Ndĩrakwĩra, ũngĩkoma na mũtumia, nona ũguo huana na maono marĩa harĩa ũkinyĩtie, ũngĩnyita mũtumia wene ũguo kwanja arokorwo atarĩ indo, ũmũrore ũguo one mũthaka, ũmũingĩrie ũrĩrĩ, ũthiĩ nake rita rĩmwe, Ngai arutaga ũtonga waku wothe agaitĩrĩra gũkũ. Kitambu hiyo moja ni ile ambayo imeshikwa na Kristo mkononi. Ibuku rĩu Jesu Kristo akoragwo anyitĩte na guoko, no yo authority rĩa kwandĩka mũndũ rĩtwa rĩake hau thĩinĩ wa ũthamaki. Na mũtumia oka na manjia kuonana na rĩrĩ rĩngĩ, tondũ ũrĩa nĩ athire rĩ kĩgongona-inĩ kĩa Roho Mũtheru, mũtumia ũtharĩtie kana mũndũrũme ũtharĩtie, twagĩrĩirwo nĩ kũmũte. Na gũtirĩ andũ a kĩama kĩama meĩtaga athuri a kĩama kĩama manyuaga njohi. Gũtirĩ athuri meĩtaga kĩama kĩana mararuithia atumia. Kĩu ti kĩama kĩa andũ ama mũhunjia. Watuĩka atĩa waĩta wa kĩama kĩama muga atumia nĩ maruithagio? Tondũ mũraika ũyũ anja ndũgũ ehera njite maĩ maya na ndarĩ arathiĩ. Rĩu nginya hwaĩ ndĩramwĩrire atĩrĩrĩ, no ĩkura rĩngĩ. Ndamwĩrire hwaĩ atĩrĩrĩ, rĩu ma tondũ nĩwenda kuria mbura rĩ, ira hwaĩ-inĩ ndĩrenda ũtuĩke ũguo ĩ na maĩ macio ĩ namo ĩ ũthiĩ nginya Gĩthumo umĩte Nairobi. Na nĩwe mũhunjia, andũ a Kĩambu matangĩrutĩra tĩri wa Kĩambu igongona rĩ, nĩ mũrume. Kĩambu na nĩ Kenyatta watũmire mocarĩ ĩrĩa ĩigĩtwo gatagatĩ gwitũ rĩ, ũgakoraga mocarĩ ĩigĩtwo gatagatĩ ka itũra rĩanyu ĩrehagwo maũndũ andũ akuũ rĩ. Ta rĩu ũngiuma Nairobi ũgĩthiĩ Naivasha, hena mocarĩ ta ici ciĩ bara ĩyo. Njĩra ĩno ya gũthiĩ ũguo ũgĩthiĩ Mũrang'a rĩ, ũgĩthiĩ Nyĩrĩ rĩ, ĩna mocarĩ. He is the head of the spiritual, no tũmĩtaga spiritual realm. Mũndũ ũrĩa ũrũgamĩire kĩgongona kĩu nĩ ndungata ĩyo, na gũtirĩ kũndũ gũthiĩtwo. Andũ nĩ mekũnjikĩria mahiga na mũikie biũ, mũkĩnjĩraga mũirũ ti mwega. Ndamwĩra ũguo, mwĩtĩkie ũmũthĩ. Yes, karibu sana mwiroreri wakwa, nĩ ndakũnyita ũgeni thĩinĩ wa platform ĩno itũ, thĩinĩ wa mĩtambo ĩno Ngai atũrathimĩte nayo. Marĩtwa makwa njĩtagwo Simon K, na ngwĩraga we nĩ ngwendete mũno, tondũ we wĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga njũke haha oro mũthenya oro mũthenya, na rĩrĩa wahe support nĩ ngenaga mũno mũno mũno. Ũguo thiĩ na mbere kwĩrorera video citũ na ũka make sure nĩ wa subscribe, nĩgetha rĩrĩa ndaki upload any content ũgakorwo wĩ notified. Ngwĩraga no ũni follow mwena wa TikTok, Facebook, Instagram and here kwa haha YouTube-inĩ. Ĩkorwo ndũ subscribe ĩte, make sure nĩ wa subscribe. Itanagĩthiĩ mũno rĩ, reke ndĩhe thirĩ ũigana ũna kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing. Ndĩna broti ciĩkuo ngoretwo ngĩkwenderia, na ndĩrenda ngakũgwetera project iria ciothe twĩ nacio nĩgetha ũgecagũrĩra. Na ngwĩraga project iria twĩ nacio ciothe waigua ngĩkũgwetera nĩ project ciĩ handũ hega, harĩa ũngĩaka ngakwĩra hau no wake, harĩa ũngĩrĩma ngakwĩra hau no ũrĩme. Na ngwĩraga kambuni ya Tayari nĩ kambuni ya kwĩhokeka mũno. Nĩ ndutĩte wĩra nayo gwa kahinda ka makĩria ma mĩaka 5, tũrarora mĩaka 5, reke tuge ũguo, na ndirĩ ndakorwo na kesi o yothe kana cira o wothe wa mũndũ agĩ complain akiuga hihi nĩ agĩte kũheo title yake kana nĩ agĩte kuona mũgũnda wake. Mĩgũnda ĩrĩa yothe ndĩrakwenderia na mburoti ciothe ciĩna title. Nyambĩrĩre na mĩgũnda ĩrĩa ndĩrakwĩra twĩ nayo ya Emali. Ndirĩ ndĩrakũrehera video ciayo, no nĩ ngũkorwo ngĩkũrehera very soon. Ũngĩenda kũgũra ĩka nĩ ciringi 500,000. Ndĩramĩta Emali Loitoktok Road, 500,000 for 1 acre. Na wakĩenda kũrĩha na kĩndũ tũtaga installment, ũkaigĩrĩra deposit ya 100,000, balance ũkarĩha na mĩeri 6, no nayo installment cigũka 550. We rĩu ũrenda kũrĩma, ndĩrakwĩrire ndĩna mũgũnda ũhutĩtie rũĩ rũrĩa rwa Tana, ũhutĩtie rũĩ ka wega mũno, handũ ũngĩrĩma wega mũno ũtarĩ na stress, kana kwĩna riũa, kana kwĩna mbura, kana kwĩna kĩ, hau hatirĩ hĩndĩ irio cikaga gũtuĩka green. Kũu irio citũraga ci green tondũ maĩ me hau. Mũgũnda ĩka ĩmwe kũu ndĩrakwenderia 1.5 million, na wakĩenda kũgũra nuthu nĩ 750. Ũngĩkĩenda kũrĩha na kĩndũ tũtaga installment plan, ũkũigĩrĩra nuthu ya mbeca icio, mbeca icio ingĩ ũkĩrĩha na mĩeri 6. O hau Kithioko, harĩa Kithioko nĩ ndĩrakwĩrire ndĩna broti cia 250 hau. Naho ngwĩraga nĩ hega ũngĩkĩenda gwaka tũnyũmba twa gũkomborithia, tondũ ciĩ rami-inĩ 250,000. Wakĩenda kũrĩha na installment, ũkũigĩra deposit ya ngiri 50, balance ũrĩhe na mĩeri 6. Kũndũ gũgĩtwo Isinya ndĩna broti ciĩkuo. Kũndũ rĩu ũngĩaka mũciĩ wa gũikara, kũndũ kwega mũno, no nakuo no ũrĩme tondũ Isinya andũ nĩ marĩmaga mũno. Ũngĩkorwo wĩna ũhoti wa kũgũra mũgũnda mũnene Isinya, andũ nĩ marĩmaga mũno, tondũ ona watua kwenja maĩ kũrĩa no wenje maĩ na moko, na ũhote kũrĩma. Kũu ndĩna mburoti cia ciringi 450,000 cash, na installment nĩ 500,000. Wĩigire deposit ya 100,000, balance ũrĩhe na mĩeri 6. Isinya ngwĩraga no ndagĩka nini kuma Nairobi town, ĩ thĩinĩ wa Kajiado County. Wahĩtũka Kitengela, Isinya nĩ na hau mbere. Icio ingĩ nĩ ici ciĩ ha Joska, handũ twĩtaga Ndobo-inĩ. Joska ndĩrakwenderia 600,000, no nacio ciĩ hakuhĩ na barabara. Barabara ĩno ndĩmwĩraga ĩnyitithanĩtie Kagundo Road na Mombasa Road. Icio ndĩrakwenderia 600,000 cash, installment nĩ 650, deposit is 100,000, balance you pay within 6 months. Icio ingĩ nĩ cia Juja, in a gated community, handũ hairige wega. Rĩu ũngĩgĩaka kamũciĩ gaku, mũndũ ũrĩa wendaga gwaka handũ gated, andũ arĩa mendaga kwĩrigĩria na hau, ngwĩciria andũ arĩa othe, kambuni iria ciothe ciendagia mĩgũnda hau, nĩ cirigĩte. So nĩ estate ĩyo, ĩyo nĩ estate ngĩka mathabu makwa already nĩ nene. It's a big estate, kuma bara-inĩ, mũgũnda wa more than 100 acres. Mĩgũnda ĩyo yothe ina gated community, na ona ũyũ witũ no gated. Tũkwendagĩria 2.5 million cash na installment 2.8, ũkagira deposit ya 1 million, balance ũgakĩrĩha na mĩeri 600. Hũra namba ĩno ya thimũ, 0715 99 9909, kana hihi ũngĩkĩenda ona niĩ kwaranĩria na niĩ, yakwa nĩ 0724 333313. Wĩ karibu sana. Ũndũ ũcio ũngĩ, angĩkorwo wĩ hau we wĩ mũciari hihi, kana wĩ mwanake, wĩ mũirĩtu, na no wende gũkorwo ũgĩthoma maũndũ ma video production, video shooting, film production, animation, graphic design, ũhoro wĩgiĩ content creation, digital journalism, digital marketing, maũndũ macio mothe, no ũtũcerere gũkũ gwitũ, tũkorwo tũgĩgũbundithia na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na namba itũ ngũraga ĩrĩa ũngĩtũkinyĩra nayo nĩ 0724 33 3313. Mũke gũkũ tũkũranie, tũgĩe na skills icio. We be creative, we are living in a creative world. Ndũgagĩikare hau hau oro ũguo. Kana ndĩramwĩrire we mũciari, ndũkoe mwana waku thaa ici atĩ wambie kũmũtwara thianga ageke kothi ingĩ twekaga tene itakwenda gũcigweta mũno. Mwana okĩrage rũcinĩ agĩũka hwainĩ, nĩ ndĩraturwo nĩ maitho, nĩ ndĩraturwo nĩ mũgongo, nĩ ndĩreka atĩa. Thikũ ici nĩ no kũgũra ka laptop hau, agakorwo agĩthũkũma mbeca, kana gakamera, agakorwo agĩka maũndũ make na agakorwo akĩearn a lot of money. So no tũkinyĩre na namba ĩyo ya thimũ. Tũkoragwo Ruiru Bypass, opposite Tatu City. That is our location. So karibuni sana, nĩgetha tũkĩingĩre programu-inĩ citũ cia mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ndakũnyita ũgeni, mwĩroreri wakwa. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩ haha thĩinĩ wa studio-inĩ ici citũ, twĩna ndungata ya Ngai, kana njugaga mũthuri ũyũ akĩnjĩta mũhunjia. We ndũrĩ mũhunjia? Ndĩ mũhunjia, ndĩ mũhunjia wa ũhoro ũrĩa wa ma. Kwenda ũkunũrwo, tondũ rĩrĩ, andũ aingĩ nĩ mateire mbaũ mũno nawe ũgĩtũtongorie na gũikara wega, tondũ Nĩ ona maũndũ maya tũreka haha no kũhunjia. Ĩni tũkĩhunjĩtie mũno. Ngwĩciria thaa ici nĩ tũhunjĩirie, o kuma hĩndĩ ĩyo ũronire twambia kwaria haha, nĩ tũhunjĩirie makĩria ma andũ 100,000. Ũcio ti kanitha mũnene mũno? Nĩ kanitha. Ngai angĩtĩkĩra andũ acio magarũrũke rĩ, ũndũ ũcio ngwĩciria no tũrũgamagie mbere ya Ngai. That's good, nĩ Ngai. Karibu sana sana. Asante. Evangelist, mũthenya wa ũmũthĩ na no tũgĩthiĩte oro wega. Twĩna Evangelist Martin Ndũng'ũ, na angĩkorwo nĩ hĩndĩ ũratwĩrorera rita rĩa mbere, ndungata ĩno ya Ngai, Ngai nĩ amĩtũmire thĩinĩ wa studio ĩno. Nĩ akoretwo agĩ transform mĩtũrĩre ya andũ aingĩ kũgerera Ngai akamũhũthĩra, reke tuge ũguo, na tũgakiuga ngumo na ũgoci cicokerere Ngai. Ũguo angĩkorwo nĩ hĩndĩ ũrerorera, twĩna episode nyingĩ, episode 1, 2, 3 up to 11 ũguo, na nĩ they are very encouraging, very educative, very interesting. No ũgĩcoke na thutha ũthiĩ ũkĩroragĩra ĩmwe kwa ĩmwe. So karibuni sana arĩa tũgĩkoretwo twĩ hamwe, nĩgetha tũthiĩ na mbere. Thank you mũno, Evangelist. Karibu sana. Mungu ni mwema. Amen. Nĩ honokete. Jesu nĩ mwathani. Amen. Angĩ maugaga Jerusalemu nĩ ĩgoka. Kũu nĩkuo ngakorwo, tondũ Bibilia ĩgauga ũrĩa shamba la Edeni rĩu rĩambatirio kahora ũguo nĩ Ngai. Wakorwo Aya, nĩyambatirio? Mũgũnda wa Edeni woirwo nĩ Ngai ũgĩthiĩ igũrũ. Gũkĩra andũ mũgũkoragwo gũkũ thĩ. Hapana, iliondolewa. Sasa tuachane na hapo, nĩaweheririe. Ũngĩgatuĩka nĩ ũgacoka gũkũ thĩ rĩ, na ĩkorwo nĩyo Jerusalemu rĩ, I'll be there. Ona niĩ nĩ ngwenda ngakorwo ho. Tucokerie Ngai ngatho. Amen. Baba, katika jina la Yesu, Amen. pokea sifa, pokea utukufu. Amen. Tweneana moko-inĩ maku, Ngai. Nĩ maũndũ maingĩ mũno tũhonoketie ũmũthĩ. Rĩtwa rĩaku Jesu rĩheo goci. Wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire. We cover ourselves with the blood of Jesus. Amen. Na ndĩraria irathimo Ngai kũrĩ arĩa Ngai mathikagĩrĩria kana arĩa mathikagĩrĩria platform ĩno Ngai. Amen. Othe, o mũndũ o mũndũ, Ngai ndakũhoya ũmũtũmĩre mũraika handũ hothe mũndũ akwamĩte na ũndũ wothe arathiĩ thĩna kana agereire thĩna kana araigua nĩ arenda ũteithio. Ngai matũmĩre araika kũrĩa marĩ, o mũndũ rita rĩake, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Tũmĩra nĩmĩ ici citũ Roho Mũtheru kwaria. We dedicate ourselves before God and we cover ourselves with the blood of Jesus. My Redeemer Jesus Christ, be in our midst and direct us ũrĩa tũngiuga na ũrĩa ũkwenda tuge. Amen. Rĩtwa rĩaku Jesu rĩheo ũgoci. I cover this office with the blood of Jesus. Na shaitani harĩa tũrĩ, songa nyuma hivi. Hauna ruhusa kukanyanga hapa kwa sababu ya uwepo wa Kristo aliyoko hapa. Amen. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen. Ah, niko mzima. Nĩ rĩmwe nĩ njĩtagia araika ũguo ndĩretia ĩ. Tondũ he hingo njĩrĩga kumĩrwo kĩoneki-inĩ nĩ Kristo, akĩnjĩra tũtirĩ idea araika arĩa me thutha wake. Ahingũrire maitho ũguo thutha wake, ndionire mũico wa araika. Mathiĩte magathiĩ, ndionire mũico. Niguo. Nĩ ta ũrĩa ũngĩrũgama rĩrĩ harĩa flyover kana viewpoint, ũrore matu harĩa marathiĩ gũkinya mũico. Niguo. Araika acio mathiĩte matia, ndionire mũico niĩ, mathirĩkĩire ũguo ngĩona rĩu kũrĩa ndirona mũico. Niguo. Ngĩrwo nona aya othe, they are there to serve human being. What? Yes. Ũguo niĩ nĩ njagĩrĩirwo ngorwo na araika? Ti wagĩrĩire mũndũ Ndĩnao gwĩtwo- already. O, harĩ mũraika ũrĩa waheirwo rĩrĩa waciarirwo, Niguo. na harĩ mũraika ũngĩ rĩrĩa wokire thĩ ĩno waneirwo kabuku nĩ Ngai. Wauma nda ya mami wanyu, mũraika ũcio okire hau na kabuku akĩrũgama thutha waku. Maandĩko maugaga andĩkaga maũndũ marĩa mothe wĩkaga o mũthenya, o mũthenya, o mũthenya, mega na moru. Na rĩrĩ, maandĩko maugaga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Revelation ya andũ makagugutwo matũraga mathomaga nĩ matũgiaga. Ndĩronire mũmathai ũtarĩ nginya iratũ, nginya ndarĩ nguo, anjĩraga tusomei maandĩko. Ua! Biblia yugaga mabuku nĩ makahingũrwo, kila mtu na kitambu yake, na kisha kitambu itafunguliwa. Kitambu hiyo moja ni ile ambayo imeshikwa na Kristo mkononi. Ibuku rĩu Jesu Kristo akoragwo anyitĩte na guoko, no yo authority rĩa kwandĩka mũndũ rĩtwa rĩake hau thĩinĩ wa ũthamaki. Biblia yugaga mũndũ wothe wahonoka gũkũ thĩ, kuna kuanga na shangwe mbinguni. Na Kristo wakati wewe rĩrĩa wetĩkĩra kũhonoka gũkũ thĩ rĩ, wetĩkĩra Jesu atonye thĩinĩ waku rĩ, Kristo nĩwe wandĩkaga rĩtwa rĩaku ibuku-inĩ rĩu. Niguo. Rĩu nĩrĩo ibuku rĩrĩa rĩragwo na kisha kitabu moja ikatolewa. But kulianzia na vitambu. Niguo. Vitambu rĩ, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ gake. Mũthenya ũrĩa ũkauma thĩ ĩno, mũraika ũcio agacokia igũrũ, Niguo. acainĩrwo wĩra ũngĩ. Ũcio mũraika ona angĩkorwo, ona ũngĩkorwo nĩ kũhe ũrahĩa, ndangĩkwarĩria. No gũtirĩ mũndũ ũtarĩ guardian angel. Niguo. Tondũ Ngai ena araika aingĩ matarĩ wĩra marutaga, metereire tũmakomandi kana tũmetie marute wĩra. Ũguo niĩ ngĩtia mũraika ndikoragwo na guoya. He mũtumia ĩrĩga kũhũrĩra thimũ akanjĩra, "Evangelist, rũcinĩ kahinda we agũrire gakari kerũ." Nona akagũra rĩ, agĩgatwarĩra makanika nĩgetha gekwo tũndũ tũrĩa twĩkagwo. Makanika nĩ ekũmwĩra, "Reke tũkarore, reke tũgeke service ĩ tũndũ ũguo ĩ, nĩgetha ũgĩcoke wĩke atĩa." Agĩgatwara handũ gũkũ kũraya twarirwo nĩ maĩ, arutaga wĩra handũ na hau ngara. Atwara gakari gake rĩ, agĩtigĩra makanika nĩ wakwao gĩcagi. Oka hwainĩ akĩmwĩra atĩrĩ, "Mam, eke ũguo ĩ, reke ngari ĩno ndarĩ nayo gũkũ ĩ, ũkamĩoya rũcinĩ." Na tondũ nĩ amenyete gũthiĩ na matatũ, agĩka atĩa? Rĩu nĩ makanika wa mwĩra ũguo? Nĩ makanika. Akĩinũka. Rĩu rĩ, rũcinĩ rũrũ rũngĩ rĩ, agĩũka agĩkora makanika ndarĩ ngaraji na thimũ nĩ horie. Akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra, "Evangelist, niko hapa, niĩ ndakũhũrĩra thimũ tondũ niĩ ndĩragũrire ngari ona ndithiĩte nayo thikũ cigana ũna, ndĩrarehere mwanake wa gwitũ makanika wa gwitũ gĩcagi, harĩ tũndũ ndĩrendaga arore one two. Niĩ rũcinĩ ngĩũka ndakora atarĩ ho. Ngĩmũria, 'Ũreciria atĩa?' Akĩnjĩra, 'Thamiri yakwa nĩ ĩranjĩra Ngari ĩyo mwana ũcio ndarĩ na wendi wega na naniĩ. Ngĩmwĩra reke twĩtie mũraika. Nĩguo. Ngĩtia mũraika, ngĩra Ngai, ona ndiahoire ihoya inene. Ngari ĩyo kũrĩa ĩthiĩte ya mũtumia ũyũ itoĩ njĩra ĩyo ĩgereire mĩrũga, ndatũma mũraika mbere yayo amĩrũgamie, na ngĩmwĩra twetĩkia ũguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ahũrire ta 2:30 ũguo. 4:30 rĩ, akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra twatigana nawe rĩ, nĩ thire kwa DCI Central na twanjĩrĩria wĩra. Nĩ mwanake gwĩka atĩa ahoretie thimũ rĩrĩ tũrahoya rĩ, areka gũkĩa ĩ, ngari ĩroretio njĩra ya banana yambatĩte ĩ, yatwarwo Kaguĩ. Gwĩka atĩa? Kwendio na kũu gwĩ kũndũ atwaraga. Rĩu niĩ rĩrĩa ndetirie mũraika rĩ, ararĩtie ngari Kiambu town, ararĩtie ngari kwao, reke ndige kuga Kiambu, araria ngari kwao mũciĩ rĩ. Rĩu rũcinĩ rũrũ arambata agereire njĩra ĩno ya banana ambatĩte rĩ, nonaga ũguo ĩthiaga ũguo ũguo. Agĩkorwo nĩ mũndũ ũtamenyerete gũtwarithia ngari, agakorwo arĩ ihenya. Rĩu athire ũrĩa ngari ũkoraga rori mbere yaku rĩ, gũcirwo gwake down, agĩkorwo nĩ gũthiĩte speed nene, he ngari ĩroka na nĩ arenda acirwo nĩgetha ĩke atĩa, speed ĩrĩa arĩ na wakinya breki ĩkĩgũthanga rori na thutha. Agĩciria acoke rĩu Kiambu Road yũke ĩrũngwo nĩgetha ndĩgate value. Ahoretie thimũ, CID cio ya thimũ yake tondũ nĩ iramĩona rĩ, manyitaga mũndũ ĩtarĩ oni. Handset ĩno nĩ iganĩte ona ũhoretie. Mamũkorire ngaraji, ngari ĩkĩrũngwo. Arĩ maũndũ gũthire atĩa, ngũthire ngari na thutha, ngĩthiĩ kũna ithaa rĩa 3:00, wona rĩu ngari ĩyo ĩkĩoneka. Rĩu Ngai ũcio twĩtĩkĩtie rĩ, akoragwo na araika matarĩ mũico, na nĩ ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ kũmetia, mũhunjia. Nĩguo. Ũguo rĩrĩa ũretia mũraika, it's not a mistake, makoragwo ha. Me hau. Na Jesu Kristo nĩ arauga nitakuwa pamoja nanyi, na agacoka akauga hingo ciothe ũngĩrora ministry ĩrĩa Ngai ya Jesu Kristo arĩ nayo rĩ, araika nĩ mahusikaga kũndũ kũingĩ mũno. Mũraika, mũraika wa kanitha fulani, ĩyo nĩ revelation. Mũraika wa kanitha fulani, mũraika wa kanitha fulani, ĩtiai. Araika nĩ akĩ? He kaũndũ ndĩrenda gũkuonia haha, mũhunjia. Tondũ he indo tũragũra gũkũ nduka-inĩ na tũtiramenya nĩkĩ. Nĩũĩ nĩkĩ gĩkĩ? Nĩ ũkoĩ? Nĩ ũgũragĩra ciana? Ĩĩ, ndĩcigũragĩra. Ugaga gĩkĩ nĩkĩ? To tũtamu tamu tũtũ marĩaga. Kanyamũ gaka kauma 160. Ngũkwĩra atĩrĩrĩ, gaka mwana angĩhingũra haha thĩinĩ he spirit. Haha. Haha hena spirit. Na ũrore ciana icio ũgũragĩra mwana ũcio, mũndũ wothe mwana kanyamũ gaka ũkĩgũrĩra mwana, nĩ ũĩ kĩrĩa gĩkoragwo haha thĩinĩ nĩ kĩndũ hatarĩ. Mwana ũcio angĩkanyita ũguo akahingũre kaume kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ, cituĩkaga ciana ciĩna bunjo. Rĩu ngĩheo ũhoro wa kanyamũ gaka nĩ Ngai ũmũthĩ nĩgetha ndĩwarie rĩ, he hingo ndĩragũragĩra kamũjukuu gakwa, no gakoya ũguo ngaigua ndirenda, rĩrĩ nĩ itumbĩ. Wakahingũra gaka kena power. Gaka, this has a power in it. Mwana angĩhingũra gaka agĩagwo nĩ spirit. Nona nona ngui ũrĩa yathamagia kanua ũguo na bunjo, bunjo ĩyo, nona bunjo ĩyo agacoka thĩinĩ wa kingdom ĩrĩa kanyamũ gaka gathondekeirwo rĩ, aheagwo kĩndũ kĩhiana kanyamũ karĩa, nona kanyamũ karĩa tũhuhĩraga kabombo keho hingo ĩrĩa ngũngũni irarĩ nyingĩ rĩ, na andũ matikauge kwao gũtirarĩ rĩ, hingo ĩrĩa ngũngũni irarĩ nyingĩ rĩ, he kabombo tũrekĩraga ndawa gakahuhĩra ũguo ka rita 3. Nona wakahuhĩra ũguo ũkanjĩrĩria kũhũra ngũngũni kũrĩa irĩ. Act ya gũtumũra kanyamũ gaka, ũtumũraga mwana akaneo rita 3 cia maĩ cia bunjo. What? No thoma na ciana ciaku. Ta reke mwathiĩ nako supermarket ũkarega gũkagũra, ũcoke mũthenya ũmwe rĩu ũgĩka practical, ũkanyite ũmũgũrĩre, ũcoke inũke nake hwaĩ-inĩ. Nĩguo. Akoragwo arĩa nĩ bunjo ĩtagwo aggressive, kana ĩtagwo aggressive nĩ by the way, nĩ bunjo. Mwana ũcio no ũramũ ndũngĩmũ control. Nĩguo. He kahĩ gaka gakwa itanamenya rĩ, nĩ gatũgiaga mũno na ngoragia Ngai, kanyamũ gaka kaumaga nĩ 60 rĩ, nĩ gatũ nĩkĩ gĩkoragwo haha? Saimo, ndĩrenda twore nawe. Mũndũ mũgima angĩrĩa. Ndĩrenda twore nawe gakona gatithondeketwo geka andũ agima, no na ta gagacora mũndũ mũgima. Rĩu ndĩrenda twore nawe nĩkĩ gĩkoragwo. Nĩkĩ gĩkoragwo haha thĩiniĩ? Nĩgetha ũnjĩre nĩkĩ ũgũraga 160. Ũrĩ warora nĩkĩ? Nĩ ũrĩ wa magũra no kũmanengera. Ndũreke tũtumũre wone. Rehe tarehe kĩndũ tũrutanie haha. Rehe ngũrutanĩrie. O nĩ kwauma. Rĩu rĩ, mũhunjia, ke tũite haha he kamera. Nĩwona? Ndĩrenda ũnjĩre nĩkĩ gĩkĩ. Ngai. Na nĩ tũnyamũ tũtũ tũkoragwo tũigĩtwo harĩa twa gũgũtega harĩa mbere ũguo. Now, nona ĩno rĩ, ĩno nĩ ovary ya mũtumia. Ta rora, ndĩrenda ũrore haha, ndirenda ũrore na kũu ũrarora. Ovary ya mũtumia ĩkoragwo na kĩ? Ovary ĩkoragwo na mĩkiha ĩrĩ. Nĩ wamĩona? Nĩwona mũkiha ũyũ? Na ũyũ? Nĩwona mũkiha ũcio na ũcio? Ũrĩkũ? Ũcio- Darkness, nyamũ ĩno njirũ nĩ ovary. O ũguo rĩu ĩigĩtwo. Ĩguo ĩigĩtwo. Mwena ũcio ũngĩ nĩ itumbĩ rĩa mũndũrũme. Eh. Na ndiũĩ kana mwene ũrĩa wĩ kamera-inĩ tene arore kanyamũ gaka ũguo ndĩrageka. Nĩ ũrona ĩno? This is ovary. Ĩno nĩ mbegũ ya mũtumia, ya mũndũrũme. Waingĩria mbegũ ĩngĩingĩra thĩinĩ wa ovary nĩkĩ ovary nĩkĩ ĩkaga? Production. Production. What is this? Ĩyo cream ĩyo igũrũ. Gĩkĩ rĩu ũngiuga gĩkĩ nĩkĩ we? Tondũ kanyamũ gaka karogwo gakarĩo nĩ mwana rĩ, arĩaga gaka na akarĩa gaka. Nĩwona ũrĩa gekũnyitithĩtio wega? Ĩno nĩ ovary na nĩwona ĩna dark. Ĩno nĩ mbegũ ya mũtumia, ya mũndũrũme. Cianyitana igaciara kĩ? Mwana. Rĩu rĩ, twĩragwo tũtikanothondekere mĩhuano. Kanyamũ gaka ndĩrenda ũkanyitithanie ũnjĩre nĩ gatũ. Ĩ cream ĩyo nayo ĩratoko ĩrakĩrũgamĩrĩra hinya Nĩ wa kĩndũ ũndũrũme. kĩa rĩrĩ. Something that it shows as if it is sweet as you take it. Shaitani akĩoperate rĩ, kĩrĩa gĩothe akũrehagĩra akũrehagĩra kĩndũ kĩna cama. Nĩkĩo chocolate ĩrekĩrwo ha. Nĩgetha ũgĩtuĩka nĩ ũrarĩa rĩ, ũrarĩa kĩndũ kĩna kĩ. Niĩ ndĩrenda mũnyitithanie kanyamũ gaka mũnjĩre nĩ gatũ. Tondũ ke haha. Nĩkarehe kanyamũ kau. Haya. Kau Rĩu rĩ, nĩ kamanyu. Sikiza hii. Nĩkĩ gĩkĩ? Gĩkĩ nĩkĩ? Ũngiuga gĩkĩ nĩkĩ? Ti kamanyuo ga gwĩka atĩ. Nĩ manyuo. Ya kĩ? Ya kũnyitithania kanyamũ gaka. Haya nĩ manyuo. Mĩandĩko nĩ matũgirĩtie gwĩkĩra sticker mĩĩrĩ. Nĩ nĩ maandĩko nĩ makũgirĩtie gwĩcora mwĩrĩ. Nĩ wĩgere nĩ ũyũ ũguo? Ĩĩ nĩ makũgirĩtie. Gaka arutaga mwana arutaga akaga stick mwĩrĩ. Akekĩra. Ĩĩ. No kũgũra tũgũraga. Gagũtuĩka nyau kũringana na ũrĩa gaka hana. Ta reke ngũrie. Kanyamũ gaka nĩ gara qualify kwendio igana rĩa 80, rĩa 60? It is not. No rĩu kau ũngĩthiĩ nako na mwana supermarket wage kũmũgũrĩra nĩ mbara. Ndũgacoke kũgũra. Ĩĩ reke rĩrĩ. Ihĩĩ ciakwa ona citigĩthiaga ciĩyoeire. Ngacemanagia nakĩo harĩa mbere gĩkĩnengera kacia. This thing is not good. Ndiũĩ kaumaga kũ. Gathondekagĩrwo kũ? Yũĩ. He gaka. Na he ga he gaka. Na he ga chocolate kangĩ. Okay. Wathondeka kĩu nĩkĩ kĩroka? Ona gĩtirĩ kĩndũ kĩroka rĩu, gĩtirĩ kĩndũ kĩna. Rĩu rĩ, gakoragwo ge gacanamu, tuothe nĩ tũhuanaine. Na Bibilia yugaga ndũkanethondekere mũcongo wa kĩndũ ona kĩ. Nĩguo. Kanyamũ kau ndĩrona ta kena face ya mũndũ. Nĩ nyau. Nĩ nyau. Whichever and whatever. Rĩu rĩ, ĩyo nĩ ũndũ ũmwe ndaria. Nĩguo. Ũcoke wone, kanyamũ gaka rĩ, ici nĩ indo igĩrĩ inyitithanĩtio. Nĩwona? Ici nĩ indo igĩrĩ ciĩkĩte atĩa? Inyitithanĩtio. Why all this technology? For what? Andũ gekĩrwo handũ oro ũguo. Why this? Atĩrĩrĩ, chocolate ona ĩrĩa chocolate ĩrĩa igana nyamũ ĩno rĩ. Nona? Ndĩmĩgũraga kĩndũ 400. Nĩguo. Nĩguo. Ũngĩringithania equivalent ya chocolate ĩno direct na ka chocolate gaka ke haha rĩ. What is this? Gĩkĩ nĩ kĩ? Ĩyo nĩ cream. Reke njarie wana. Sperm ihuana atĩa? O ũguo. That's another story of another day. I break the spirit in Jesus' name. Amen. We are going ahead. Mũraitu. Rĩu tũtigakarĩe tũgate. Gaka. O ndũkage mũhunjia. Ndigena. Indo imwe tigana maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, mehia ti mehia ũtambĩte kũmenya ma. Wamenya ma weka rĩu wacokera nĩrĩo mũndũ ekaga atĩa. Ona mũndũ ũhetwo roho mũtheru atarĩ na ũmenyo athiĩ akagane ndoĩ. Ta rĩu nĩkuona mũirĩtu angĩhoerwo arĩ secondary kana ũguo mũirĩtu mũnyinyi primary aihũrio na roho mũtheru, acoke athiĩ anjĩrĩrie gũthaka na ihĩĩ na kũu korwo nĩ akomirwo nake, Ngai ndamũtuagĩra na no judgment nĩ roho mũtheru. Nĩ amũheaga second chance tondũ meciria make mati ũndũ ũrĩkũ. Mehia matuĩkaga mehia wacokera. He kĩndũ kĩmwe ngwenda gũkwĩra mũhunjia. Mũtumia akoragwo arĩ empty, mũndũrũme nĩwe ũkoragwo na substance. Na ngiuga ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, the moment Ngai anyitire mũndũrũme akĩruta rũbaru akĩũmbĩrĩra nyama rĩ, mũtumia akoragwo na kĩndũ kiumĩte thĩinĩ wa mũndũrũme, na kaingĩ nĩ gĩtuĩkaga nĩ kĩagaga gũtuĩka complete mũndũrũme atarĩ scenery-inĩ ĩrĩkũ. Nĩkĩo tũtũraga tũteng'eragio gũkũ nĩ atumia. O wothe ũrona rũbaru no rũrakũgucia, o wothe ũrona rũbaru no rũreka atĩa, tondũ mũtumia ombĩtwo, mũtumia nĩ ombĩtwo nĩ Ngai na moko, no thĩinĩ wa mũtumia he mũndũ wakomire rũbaru rũgĩcomorwo agĩkĩrwo. Gwĩkĩrwo rũbaru rũrũ rwekĩrwo rĩ, ekĩrwo na kĩndũ kĩrĩ kĩa mũndũrũme thĩinĩ wake gĩgũtũra kĩndũ kĩu nĩkĩo gĩgũtũra kĩgucĩrĩirie mũndũrũme harĩa, na kĩndũ kĩu kĩrĩ thĩinĩ wa mũtumia ũrĩa nĩkĩo gĩkoragwo kĩrĩ itumbĩ rĩrĩ tũrona haha, nĩkĩo gĩkoragwo kĩrĩ na obarĩ ĩno ya gũciara. Mũtumia ũcio ekĩrwo rũbaru rĩ, we woka wanyitana nake rĩ, haumaga kĩndũ, we ũgucagĩrĩrio nĩ rũbaru rwaku harĩa, nake mũtumia okaga arĩ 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 wa kũnas kĩrĩa oyo ũngĩkua. Ũguo kaũndũ karĩa kangĩkwo nĩ mũndũrũme, mũtumia angĩkorwo atuĩke nĩ egũgeka rĩ, no ageke maita 10 gũgũkĩra. Na ũndũ funny, ta rĩu nĩwona we ndũngĩ multitask ona ũngĩenda. Ĩ nĩ ma. Ndũngĩ multitask, na atumia nĩ ma multitaskaga. Mutumia no aigĩrĩre riko rĩa nona riko rĩa bana 4, aigĩrĩre irio na wĩke practical. Na akorwo akĩaria na thimũ, nĩ arathambia indo. Na nĩ araruga. Nĩ araruga. Ta nĩ ũrĩgeria. Mariko mana. Ithe ndũrĩ namo. Ndanageria. Ũgeka Na ti atĩa? maingĩ ndageririe maya. Merĩ. Karia gaitĩkire go. Wothe. Multitask rĩ, ĩhetwo mũtumia tondũ nake mũtumia ũyũ rĩ, mwĩrĩ ũyũ wombĩrwo ndũhuana wa mũndũrũme. Nona wombwo na mwĩrĩ wa kũ-produce. Mũtumia ombirwo nĩ Ngai arĩ kĩndũ gĩa kũ-produce. Ũguo thĩinĩ wa mũtumia rĩ, we kĩrĩa ũngĩruta na ũrũme waku rĩ, mũtumia ena capacity hakiri. Tũkiuga mũndũrũme ena sense 5, mũtumia nĩ akoragwo na 6, nĩyo ya gatandatũ. Ũngĩkora mũndũrũme wĩnayo, nĩ acio ũiguaga makĩrwo mena nderu. No reke tũtige gũkinya hau ĩ, tondũ tũtikarenge raini ĩyo. No sense ĩyo rĩ, nĩ kũrĩ arũme makoragwo nayo, na mũndũ ũcio rĩu ũkoragwo arĩ na sense ĩyo nĩ hinya mũno atuĩke mũtumia wa mũndũ. Mũtumia ũcio wĩna sense ĩyo. Mũndũrũme ũcio wĩna sense ĩyo ya gatandatũ, rĩngĩ nĩ ũkuona kũrĩ arũme me sense ĩyo. Ĩrĩkũ? Ya gatandatũ ĩyo ĩtũmĩte mũtumia akorwo arĩ more above maũndũ-inĩ gũkĩra mũndũrũme. Kũrĩ arũme marĩ akoragwo ahetwo homoni ĩyo nĩ Ngai, na nĩ ũgũkora rĩngĩ ũmwe nĩ amerire ena nderu. Anyway, ĩyo nĩ science, tũtige mwena ũcio ũria kĩũria. Hau ndiranyita tondũ uga mũndũrũme ena nderu, mũndũrũme ũkoragwo na nderu akĩrĩ kawaida. Atĩrĩrĩ, mũtumia, ndĩraria ũhoro wa Ĩ tiguo mũtumia. Ndĩrakwĩra mũtumia. Mũtumia gũkorwo na nderu rĩ, sorry, nĩ vice versa. Ũrehage mũtumia kwĩ mũtumia ũngĩkorwo na mũndũrũme thĩinĩ wake akamera nderu, na amera nderu rĩ, agakorwo arĩ na ũndũ mũrũme wa ũndũ wa ũndũrũme thĩinĩ wake mũingĩ, atĩ mũtumia ũcio nĩ hinya mũno athondeke kĩ kĩhiko, tondũ kĩrĩa kĩrabatarana na athiĩ agacarie he mũndũrũme rĩ, nĩ vice versa kĩ ena kĩo thĩinĩ wake. No rĩu haha ũngĩrora creation ya Ngai rĩ, nĩ interesting, tondũ ũngĩrora Kaini na Abel rĩ, Kaini arorire mũrũ wa nyina ũguo akĩona haha ti gũka nĩ twĩke igongona. Abel akĩruta igongona rĩega na rĩgĩtĩkĩrĩka. Kaini akĩigua ũiru. Mbegũ ya ũiru rĩ, ĩngĩ inheritwo nĩ mũtumia na inheritwo nĩ mũndũrũme rĩ, nĩmo maũndũ maya ũrona mategũthiĩ wega, tondũ ũrĩa arĩ submitting mbere ya Ngai na igongona rĩake rĩgĩtĩkĩrĩka, thakame yake ĩrĩrage. No rĩu Kaini nake nĩ ũndũ wa bunjo yake nĩ oraga, na acoka arekererio nĩ Ngai nerwo judgment yaku rĩ ĩho tũra ũthiaga. Ndiũĩ kana nĩ akuire. Njiguaga atĩ nĩ orũraga. Eh? Atĩ nĩ orũraga nĩ onagwo ũguo akĩhiũka. Anyway, that's a, ndĩraria in a prophetic manner. Rĩu reke tũcoke ka andũ a kawaida ta ithuĩ. Rĩu ũndũ ũyũ nĩ ũgeragia. Tweragwo tene atĩ ũngiuma ũtukũ nĩ ũgũcemania na He kai. mũndũ ũranjĩrire atĩrĩrĩ, na nĩ possible tũtakĩũĩ kana nĩ akuire. Nĩguo. Tũtiũĩ kana nĩ Na akuire. gũkwĩrwo atĩ anga ũrĩa ũkamũraga agatuĩrwo ituĩro-inĩ. Rĩu rĩ, I don't know what there is in sin. Ndiũĩ nĩkĩ gĩkoragwo gĩ thĩinĩ wa mehia somehow gĩtũmaga mbegũ ya Ngai ũgakoraga nĩ ĩragĩra. Ũngĩtara mũndũ ta Daudi na Ngai augire, I have seen a man after my own heart. Nĩguo. David. David nĩ ekire wega. He handũ akinyire akĩgera ngero. No Ngai nĩ arauga, I have seen a man after my own heart. Na nĩwe wĩhĩtie ũrĩa gweka atĩa? Kwaigana. Rĩu rĩ, ũngĩcoka na thutha kaũndũ gaka Rahabu arorire andũ ũguo akĩmenya nĩ Ngai akĩmahitha gwake. E mũmaraya Nĩguo. akĩmaharũrũkĩria na agĩtuĩka wa kũrathimwo e mũmaraya o ũguo. Niĩ ndimenya ũngĩcoka na thutha ũkoini ũguo ũthiĩ ũcoke generation rĩ, harĩa Jesu Kristo aumĩte rĩ, he Daudi na nĩ honekaga hena tũwaganu twa mĩthemba. Tũkĩte tũkĩte atĩa? Ũguo. Niĩ ndiũĩ, I don't know what there is this ĩ thĩinĩ wa waganu ĩtũmaga ũkorage kĩndũ kĩega nĩ kĩuma gatagatĩ-inĩ karĩkũ. Tondũ rĩu rĩ, ũngĩtara mũndũ ta Paũlũ rĩ, ngero iria agerete rĩ, Nĩ nyingĩ. Nĩ harĩ atũmwo amwe a Kristo matandĩkĩtwo maũndũ maingĩ maandĩko-inĩ. Ĩĩ nĩ ma. Paũlũ, Paũlũ. Ena mabuku hakuhĩ. Na nĩ mũragani. Nginya kũrĩa athiĩ erwo thiĩ kũna nĩ ũkwĩrwo ũrĩa gwĩka. Athiĩ ahunjĩria andũ acio monire twamũgeria njĩra ĩno no ekũragwo. Mamũrutire nja ya itũũra makĩmũthondekera kabũti makĩmũrekereria rũĩ-inĩ atherere. Nĩgetha akaumĩrĩre na kĩanda. I don't know, ndimenyaga nĩkĩ gĩkĩ kĩho thĩinĩ wa mehia. Gĩtũmaga rĩmwe Ngai ũgakora nĩ ekire atĩa, nĩ atonyire ho. But all together, no tũmenye na ũndũ ũyũ. Kristo kuona mbũri na ng'ombe tũtingĩona, agĩũka akĩingĩra ithenya-inĩ rĩrĩkũ. Tondũ mũndũ ũgwĩtwo Saimo rĩ, ta rĩu twĩ nawe rĩ, nĩ tuge ndathiĩ ndatharia, kana ndoraga mũndũ na ngari. Fine ya mbere ya Ngai ndĩrwo rĩngĩ nĩ ng'ombe ithatũ. Ng'ombe ithatũ nĩ mbia cigana? Tuge nĩ ta ngiri magana matatũ kana. Ĩĩ, rĩngĩ ndakorwo ndagũra gakari ka ngiri magana matatũ, ndakaumĩria bara na insurance ya third party, ndagũtha mũndũ. Ta nĩ tũtue twatwarwo mbere yaku hani tũrute kĩrĩa maandĩko maugĩte. Nĩ ng'ombe cigana? Ingĩka atĩa githĩ to njũragirwo? Nĩkĩo Jesu Kristo okire ithenya-inĩ rĩrĩkũ? Nĩgetha ũndũ ũyũ warĩ mũritũ tũtangĩahotire, tondũ Kristo nĩ arorete akona matukũ maroka. Ona ngũkũ kũgũra ĩgakorwo ĩrĩ kĩ? Ta thiĩ njĩra ko wathiĩ mbere ya kuhani wĩrwo nĩ nyoni ũrendwo. Nyoni nĩ mba, nyoni rĩ githĩ ti ndutura kana kana ngũkũ kana ũguo. Haya ndagĩka ĩno ũngĩtio ndutura nĩgetha ũrute igongona ũngĩmĩruta kũ? Ũgĩthiĩ ũkahĩte. Na wamĩhĩta ũmĩrehe ĩ nguo. Kana ũgũre na nĩguo twĩgoro. Na wamĩrehe yũke ĩ nguo. Yũke ĩ nguo. Rĩu ĩno ũgacarie njogoo original ĩkũ? Kienyeji. Nĩcio ciĩkuo. No ũthire na gũkũ icagi. Rĩu Jesu Kristo aroria ihinda rĩrĩ akĩona nĩ hagakinya haha ĩ. Aya andũ matigakoragwo kĩndũ tondũ he kĩndũ ũngĩtio. Ta rĩu ona ũngĩtio mũcuba njohi ya ĩtagwo ya mũthabibũ. Wĩrwo nĩ ũrendwo cuba ĩmwe nĩgetha ĩtwarwo kĩgongona-inĩ rĩ. For example, nĩ mbeca cigana? Rĩu rĩ, nĩ tũikare thĩinĩ wa Kristo na njĩra ĩrĩa ĩrendekana. Na harĩ ũndũ ũngĩ nguga haha mũhunjia. Ngai rĩ, ndanjagĩrĩria rũgendo agagũkinyia gatagatĩ agagũtiga. Ĩhĩ. Ngai anjagia rũgendo nawe, aka make sure nĩ agũkinyia mũico. Tondũ ũngĩrora Isiraeli makĩrutwo Misiri rĩ, no mokire mehĩtie njĩra-inĩ. Na harĩa mathondekire kĩgombe rĩ, nĩrĩo Ngai amerire ndona erire mũndũ ũgwĩtwo Musa ndona maraganĩte gũkũ werũ-inĩ ndirona cimba ciao ciĩkũ. No thĩinĩ wa ciana ciao nĩ kũrĩ makinyire kũ? Nĩguo. Ngai ndanjagĩrĩria rũgendo na agagũkinyia nuthu, agagũtiga atarĩkĩtie. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, hena kaũndũ keho thĩinĩ wa society kana thĩinĩ wa kanitha ũmũthĩ. Andũ nĩ marahiana ta matonya kwa ngoma mathiĩ harĩa makũrwo rĩ, magatuĩka stagnant, rĩu magatiga gũthiĩ na mbere, makanjagĩrĩria kũraha kũrĩa marĩ, na nginya hau makinyĩte, na matithiĩte mbere. Mũhunjia. Nĩ ũndũ ũguo ũguo nĩkĩ? Ũngĩtarahunjia iria ingĩ wonaga mĩtandao-inĩ makĩaria rĩ, nĩ aingĩ mũno maremagwo nĩ kũbreak kuma harĩa mũndũ ahonokeire, anjĩrĩrie kũraha maũndũ marĩa ekĩirwo nĩ Ngai kuma hau ahonokete. Nũĩ nĩkĩ? Nĩ gũtonya ũthamaki-inĩ na kũrũgama. Tũngĩrana twathiĩ Rift Valley rĩ, Tũkinye harĩa Ihĩndu tondũ nĩho mũhaka ũrĩ rĩ, tũgũthiaga Rift Valley na twathiĩ Nakuru. Wakinya Ihĩndu tondũ nĩho mũhaka wa Rift Valley ũrĩ rĩ, ũrũgame uge nĩ wakinya rĩ, nĩ ũthiĩte? Ndũthiĩte. Wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ na rũgendo nginya ũkinye kũrĩa ũgĩkaga atĩa? Ũgũthiaga. Rĩu rĩ, ithuĩ hau ahonoki tũrahonoka thikũ ici rĩ, tũrarutwo maũndũ-inĩ nĩ Ngai. O twatonya thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai, tũgaikara o ha? Hau. Rĩu rĩ, andũ aingĩ matirenda gũkũra tondũ nĩ makinyire rĩrĩ. Rĩu ngũheana na ngerekano ya kĩ? Ũngiurĩrwo tonya nyũmba rĩ, nĩ waurĩrwo. Nĩguo. Nĩ watonya nyũmba ũkore mũtumia waku, mwĩraga eka atĩa? Njĩkĩra kahũa, njĩkĩra gacai, he kĩndũ kĩhiũ, njĩkĩra maĩ mahiũ ndĩthambe. Rĩu ũkaigua womu. Ũgacoka ũgaikara thĩ hau gĩtĩ-inĩ. Ũkoya remote ũkanjĩrĩria kwĩrorera TV. Ũriuma hau ũgĩthiĩ gũkoma. Ũguo nĩguo ahonoki aingĩ mahuana. Nĩguo. Nĩ matuĩkire comfortable meka atĩa? Oh. O marũga rĩ, magĩka atĩa? Agĩikara thĩ. Magĩikara thĩ makĩhurũka. Rĩu rĩ, maramenyete mwena ũyũ, matirenda kũmenya mwena ũrĩa Kristo arĩ, na ũrĩa gwĩkaga atĩa. Na nĩkĩo ũrona twĩna andũ disabled mũno gũkũ akĩroho. Mũndũ ndangĩhoera ndaimono. Nĩguo. Kristo rĩ, erire arutwo mathiĩ mahunjie injiri, andũ arĩa megwĩtĩkia mamabatithie. Kũbatithio na maĩ maingĩ nĩ gũciarwo na kũriũka ha pamoja na Kristo. Nĩguo. Na hiyo kazi ilianzishwa na Kristo na tũtiagĩrĩirwo nĩ kũmĩ question. Yagĩrĩire gũikara atĩa? Nginya ũrĩa wamũbatithirie nĩ amũririe, Lili, niĩ ndute ndiagĩrĩirwo nĩ kũhutia nginya rũrigi rwa sando yaku. Nĩguo. Akĩmwĩra nĩ tuonie andũ gũtĩa maathani, watho. Wabatithio, arutwo marerwo magũtrain ũthiĩ kĩrathi kĩu gĩa arutwo. Jesu Kristo amerire mũndũ ũrĩa woka ahonoka rĩ, mwamũbatithia rĩ, mũkamũruta nginyo. Haha rĩ, ũka kũrĩkĩrĩra gũtuĩka mũndũ mũgima rĩ, nĩrĩo Paũlũ akorire andũ akĩmoria, nĩ mũbatithĩtio na maĩ maingĩ? Makiuga ĩĩ. Ũbatithio wa Roho Mũtheru mũrĩ mwaũigua? Makiuga matiũĩ. Amaigĩrĩire moko mothe magĩka atĩa? Magĩthiĩ maihũrĩtio. Rĩu mũndũ aheo Roho Mũtheru, rĩu ũtuĩkaga part ya Ngai, ndũtuĩkaga, ndũrĩ mũndũ rĩu ta andũ arĩa angĩ. Ĩhĩ. Na nĩkĩo marĩhi kana kĩboko gĩaku we waheo Roho Mũtheru wacoka watunywo. Nĩ kĩritũ gũkĩra ũrĩa ũngĩciria. Twarĩ na mũhunjia ĩ. Mũtumia wake akagana. Kwagana na njĩra ĩrĩkũ? Ĩ biũ gũthiĩ na arũme o kaũndũ kega biũ. Nginya mũthuri ũcio ũramba mũtumia akagũraga nyama ĩgoka ĩkarĩo nginya nĩ ũyũ. Atĩ ĩgeka atĩa? Mũthuri ũyũ aumanĩte akagũraga nyama nginya ũyũ oka akarĩa. Anja ndamĩrĩaga tu ngũkĩka atĩa? Ũkarĩa nyama? Rĩu nĩ akinyire handũ magĩtigana. Ngĩmwĩra gũtigana nĩ wega. No tondũ nĩ mwatigana, ndũkanakome na mũtumia ũngĩ ũyũ e muoyo. Nĩkĩ? Mũhunjia. Mwagĩtigana? Mũtumia nĩ waku rĩrĩa e muoyo. Macio nĩ maandĩko. Maandĩko maugĩte gũtigana gwaku nake rĩ, no akuire. Ĩ, no, no, na rĩu nĩ Nĩ ũĩ maandĩko macio? Ũyũ akĩrĩ ũtharia. Nĩ ũĩ maandĩko macio? Kristo rĩ, areheirwo mũtumia ahũrĩtwo na mahiga ĩ. Akĩrwo ũyũ akorwo agĩtharia. Nĩguo. Akĩmera ũrĩa ũtarĩ wehia aikie ihiga rĩa mbere. Nĩguo. Agĩcoka akĩmera atĩrĩrĩ, andũ amwe watho wa Musa rĩ, metĩkĩrĩtio kũheana taraka. Tondũ matiarĩ na ũmenyo. Nĩ ũmenyo nĩ kĩ? Ũmenyo nĩ Roho Mũtheru. Andũ a Musa rĩ, arĩa marĩ rungu rwa watho wa Musa rĩ, mangĩanyitire mũtumia nĩ metĩkĩrĩtio kũheana taraka. Kristo akiuga atĩrĩrĩ, na nĩ maandĩko ũthiũ Google na inyuĩ mũrathikĩrĩria mũthikĩrĩrie mũigue, ũthiũ ũka Google. Kristo akĩmera atĩrĩrĩ regarding ya mũtumia ũyũ mũtharia, metĩkĩrĩtio kũheana taraka, tondũ mamũragia mũtumia rĩ, akorwo agĩtharia, githĩ ndiagĩrĩirwo nĩ kũmũhe taraka? Ĩĩ. Akĩmera andũ arĩa marĩ watho-inĩ wa Musa rĩ, metĩkĩrĩtio kũhea mũtumia ũcio watharia taraka tondũ matioĩ Ngai. Ĩyo nĩ mĩario ya Kristo. Na akĩmĩhingĩra ha? Kũmenya Ngai nĩ gwĩka atĩa? Nĩ kũheo Roho Mũtheru. Kũu nĩkuo kũmenya Ngai. Nĩguo. Watuĩka mũndũ complete thĩinĩ wa Kristo rĩ, ũtharia rĩ, nĩ rĩhia, ti BOD. Nĩguo. Watho, Kristo akĩhinga ũndũ ũcio augire atĩrĩrĩ, watho wa Musa nĩ wetĩkĩrĩtie maheo taraka. Nĩguo. Tondũ matioĩ Ngai. Na Kristo agĩkĩra full stop. Nĩguo. Ũhoro ũcio ũgĩkinya ha? Ũgĩkinya ha. Ũguo rĩ, kũmenya Ngai nĩ gwĩka atĩa? Nĩ kũgĩa Nĩ ũguo amaheire Roho Mũtheru. Rĩu ngũkaga haha harĩrĩ mũhunjia. Andũ, ithuĩ Akristo aingĩ rĩ, Akristiano rĩ, tũrarũga thĩinĩ wa ũthamaki, tũkahurũka ha? Hau. Nake caitani akamenya nĩ twekire atĩa, nĩ twahurũkire, okaga kũmecio na ithuĩ ha. Hau. No ũmenye harĩ na karũgendo Kristo arera arutwo marute andũ arĩa moka kũhonoka doctrine ciake. Andũ aya nĩ marabatithio, maigĩrĩrwo, marabatara maigĩrĩrwo moko mabatithio na Roho Mũtheru. Na no inyuĩ atũmwe mũkũruta wĩra ũrĩkũ? Ũcio. Nigetha waheo Roho Mũtheru rĩ, ũgatuĩka mũndũ complete. Jesu Kristo okire kũhingũra njĩra ĩyo ya ũthamaki wa igũrũ gũkũ thĩ. Aikarire na arutwo mĩaka igana akĩhunjagia, akĩmaheaga ũhoro, tondũ ũririkane akĩmeta, ametaga akamera nũmĩrĩrai, ndamaheaga maũndũ maingĩ, no mathiĩ makĩyonagĩra ũrĩa areka atĩa. Na hingo ĩmwe akamatũma magathiĩ, akona caitani nĩ ahiũka harĩa, nginya magoka kũmũragia, ithuĩ tũthire twageria kũingata ndaimono ciarega kuma. Amerire imwe nĩ ciendaga kwĩhingĩrwo kũrĩa na kũ Na kũnyua. Ti ndaimono ciothe ciĩhingagĩrwo kĩ kũrĩa na kũnyua. Rĩu rĩ, kĩndũ kĩrĩa ndĩrenda kwĩra ahunjia na ahonokia arĩa twĩ nao thikũ ya ũmũthĩ rĩ, makinyũkie ikinya. Mũhunjia, ndũranindi gwĩta mũhunjia nĩgetha akũragĩre ngi. Ĩhĩ, ũranindi kũrũgama. Ndekire ũguo hingo ĩmwe ĩ, mwana wakwa akĩhũrwo nĩ mĩkora hwaĩ-inĩ. Ahũrwo, nĩ njarĩtie karũgano kau video-inĩ ĩmwe, tondũ ahũrĩtwo na gĩcuba gĩgatonyerera haha ũguo rĩ, agũthirwo na gĩcuba kĩingĩra ta kĩciringi 20 ũguo. Niĩ tondũ ndaragia, mũndũ ũrĩa wamũhũrithirie ndarĩ nake thimũ-inĩ. Niĩ ndaigua andũ makiuga mbunjũkĩte hũrahũrĩirwo mĩrango, nĩ ekũragwo ĩ nĩ mwanake wakwa okire, ngĩmuona ihũrĩte thakame. Ndamũnyita guoko, ngĩigua nĩ mũhehu mwena ũmwe. Ngĩthiĩ kuma rĩ, nĩgetha tũthiĩ ngari-inĩ rĩ, roho wa Ngai akĩnjũria, ndwagĩrĩirwo nĩ anjĩrire, ndwagĩrĩirwo nĩ kuma ũtambĩte kũhoera mwana ũrĩkũ. Ũyũ. Amba ũmũhoere ũtaneka atĩa. Ithuĩ nĩ gũteng'era tũteng'eraga gũtwara thibitarĩ, no tũtiambaga kwĩra Ngai ũka. Ngĩrwo amba ũmũhoere ũtanauma. Ngĩmũigĩrĩra guoko, ngĩhoya na ngĩra andũ othe matuĩke calm, tondũ andũ makĩihũrĩte nyũmba calm. Ngĩmũigĩrĩra guoko, ngĩmũhoera na ngĩra Ngai ũgitĩre na ũhe mũraika wa kũgitĩra mwana ũyũ. Ndarĩ acoke arĩ wa kĩ. Wa gũthiĩ. Tũgĩthiĩ Kenyatta, niĩ kĩrarĩ gĩcoka ngũthiĩ Kenyatta, nĩ tũkũhĩngĩcana na ndagĩtarĩ ũmwe akanjiga cash harĩa casualty thikũ 2, atĩ tondũ nĩ ndahiana ta ndĩrarehe kĩmberembere kũu Kenyatta. Andũ magoka magatũtiga, magoka rũcinĩ rũu rũngĩ magatũkora tũrĩ o raini-inĩ nurse. Na niĩ ngĩra Ngai, thĩna ũmũkore, thĩna ũmũkore ũcio. Ndaugire, Ngai, Ngai, ndatũma mũraika, thĩna ũmũkore ũguo anjĩka. Reke onake anyuĩre gĩkombe kĩrĩkũ. Nĩo mathiaga gũciara ĩ, mwana akaregera nda. What? Ndarauma mekwo operation, gũkoragio nĩkĩ gĩthire na mbere, na nĩwe ndagĩtarĩ. Mũhunjia, kũrĩ andũ marogotaga irumi barabara. Nĩguo. Na twĩmenyerere mũno ũhoro wa kũrogota irumi kĩ barabara. Tondũ gwĩ kĩrumi ũngiuma nakĩo kwa ngoma, na kũrĩ ũngiuma nakĩo kwa Ngai. Ta rĩu ndoima haitũ rĩ, gũcomoka haitũ betũrũ-inĩ ũguo nĩgetha njũke rĩ, noraga tũmũndũ tũtũ twa nduthi tũtwaraga irio, gokĩte na nduthi kagereire nja ya barabara, ke ngiri kauma nja ya bara harĩa karoka rĩ, gatigĩtie hanini gakinye bampu-inĩ na he karima. Geciria mũndũ ũrĩa wĩna ngari haha bara, tondũ nĩ karamũhĩtũkĩra kagereire mwena wa left rĩ, nĩ arona kaga ta nduthi kaumĩrĩte bara. Mũndũ ũcio uma na Prado akagũtha, ndakona rĩera-inĩ. Oi. Rĩu rĩ, akagũtha, githĩ ndũĩ nĩ arora? Aroka orĩte na kũrĩa ndĩ, ona ndinahutia breki na thiĩ no ũrũgame we. Ingĩgũtha mũndũ? Eh. Ingĩgũtha mũndũ, ndingĩũra. Tondũ ndanarũgama. Niĩ no kũrũgama. Ndũ wa nduthi. Oh. Mũndũ wa nduthi rĩ, aima na kuu mũkĩra wa bara, no no mabatakagĩra lift, oka atonyete Prado ĩno mbere, ndanakakirĩti mathabu make. Aka oka aingĩrĩte Mũndũ wa ũguo. nduthi nĩwe uma na mahĩtia. Oka amĩingĩrĩte, aramũcoka bara na mahe na wana nona ka pavement gaka gakoragwo karami gaka gakoragwo gacirũpĩte ũguo. Akinya nĩ ta nĩ harĩ tũmaĩ tũthereraga ĩ, agakinya gaciraindi handũ hahaicĩrĩre rami-inĩ rĩ, yamũkomia na kũrĩa ngari Prado ĩrĩ. Niĩ ndamuona rĩera-inĩ yũkĩte na Prado ya gatũ, nĩ ekũmũgeretie kũmweherera. Ndamenya ũyũ ũcio ndanarũgama, athiĩ mũndũ wa Prado athiĩte na niĩ nĩ njugaga mũndũ ũngĩgũtha mũndũ wa nduthi, wakorwo he borithi ĩ hakuhĩ, thiĩ. Tondũ mangĩtua kũngana. Andũ acio a nduthi moka atano hau, Nĩ no gwathoka. Megũcina ngari ĩyo. Ĩĩ, nĩ ma. Rĩu niĩ nĩ ndona nĩ eka wega, tondũ egũthiĩ Coroka police Nĩangĩacinirwo station, tondũ moka atatũ. Nĩguo ĩyo ngari nĩ Ndieka atĩa? Ĩĩ. Ndauma V8 anga KDN. Niĩ ona korwo no niĩ ndingĩeka atĩa? Kaba gũthiĩ borithi. Ingĩathiĩ borithi ĩrĩa ĩ hakuhĩ. Nĩguo. Tondũ kamũndũ kau nĩko karehe mistake. Rĩu rĩ, ndakona rĩera-inĩ na nduthi yako. Nake mũndũ na mũndũ wa Prado nĩ ageria gũkeherera no akorwo arĩ late. Rĩu macemania. Nĩguo. Ndanarũgama. Ona niĩ ndoiga athiĩ athiĩte borithi tondũ haha andũ a nduthi moka matiũĩ kũ negotiate no gũcina mekaga atĩa? Macinaga. Na matonywo tu nĩ Ngai matige ũrimũ ĩ tondũ mena thĩna mũingĩ mũno tondũ reke ngwĩre mũhunjia. Ndiũĩ kana nĩ andũ nĩ gũthaka marathaka. Kũraga muoyo ũmwe ũguo. Nĩ ũiganĩte ũtũre na ndirũ. Ngũkũheaga ũhoro wa mũthuri mũrata wakwa ĩ. Ageka ũtharia na twanjia kwaria hau ndomara-inĩ. Mũthuri ũyũ mũtumia akĩanjia ũtharia rĩ, awĩkire mũtumia, mũthuri akĩnoga akĩehera kĩhiko-inĩ, akĩmweherera na magĩtigana. Ageria gũthiĩ kwa mũtumia marĩrĩrie, nyina mũtumia akamwĩra ũcio nĩ mũndũ mũgima, aigua nĩ arenda gũcaria mũndũ ũngĩ, niĩ ndingĩmũria. Maikara mwaka matarĩ hamwe. Magĩthiĩ mwaka wa kerĩ rĩ, mũthuri ũcio aingĩra mitandao-inĩ ya Facebook. Akĩona mũtumia ya Amerika. Na makĩgĩa ũrata. Magĩa ũrata mitandao-inĩ ĩrĩkũ? Ĩno. Maria ĩ. Maria ĩ. Maria mwaka. Na mũtumia oka na manjia kuonana. Na rĩrĩ rĩngĩ tondũ ũrĩa nĩ athire rĩ, kĩgongona-inĩ kĩa Roho Mũtheru, mũtumia ũtharĩtie, kana mũndũrũme ũtharĩtie, twagĩrĩirwo nĩ kũmũte. Meragwo hingo ya Musa tondũ matiũĩ nĩkĩo maheagwo taraka. Jesu augire matiũĩ Ngai. Kũmenya Ngai nĩ kũheo Roho Mũtheru. Matiakĩaria aya? Mũtio mĩoka gũkũ. Wendo aingĩha mũno. Wendo aingĩha. Wendo aingĩha. Mũtumia ũyũ oka rĩ, agĩũka gũcera kwa mũthuri ũyũ, na agĩcera mũthuri ũcio wake, agĩcera kwa mũtumia ũcio wake, na akiuga nĩ ekũrara nyũmba ya mũtumia ũcio. Akuire nguo ya toro ya mũtumia ũrĩa. Marara nyũmba nake. Waigua ũrĩa andũ marara, marara, mũtumia ũyũ mũgeni ũyũ auma Amerika rĩ, oka kwa mũtumia ũrĩa mũkũrũ ũyũ. Mũciĩ ũyũ rĩu. Githĩ matiatiganire? Athiĩ gũcera kwa mũtumia ũcio. Nona? No, Tondũ rĩu mũthuri mũthuri na nĩ ara insist amenyithanio na mũtumia ũrĩa ũngĩ. Oh. Ehe. Athiĩ kuo na arara. Mũtumia ũyũ mwene ũyũ wa tene okĩra rũcinĩ night dress ĩrĩa ekĩrĩte rĩ, ũyũ rĩ nĩwe wamũreheire. Okire nayo nguo-inĩ njerũ iria okire nacio. Kuma America. Night dress ĩyo okire nayo rĩ, githĩ ũrĩa ndekũmĩkĩra na arare nayo. Rũcinĩ okĩra rĩ, ũrĩa rĩ, ũyũ akĩ insist night dress ĩyo ararĩ nayo rĩ, amũrehere amũhũrĩre. No ũrĩa ndakũmenya akĩmũne. Ũyũ rĩu ahũrĩre ũngĩ. Ũyũ mũgeni. Ahũrĩrwo. Ahũrĩre ũrĩa. O amũhũrĩre night dress. Na nĩwe ũramũreheire. O. Na ararara nayo ũrĩa. Rũcinĩ rĩ, ũyũ mũgeni a insist night dress ĩyo arehwo amũhũrĩre. Areherwo night dress ĩyo amĩkĩrire bagi. Makĩaria mĩario akiuma matiaririkanire nĩ amĩkuire. Nona? Matiaririkanire nĩ akire atĩa? Nĩ amĩkuire. Makĩnina mĩeri ĩrĩ rĩ, mũtumia ũyũ magĩthiĩ kĩgongona-inĩ na mũthuri wa mũtumia ũrĩa na nĩ matiganĩte magĩka ũhiki. Araikarire nake mĩeri ĩna. Maracongoira na maratigana. Ndĩrenda gũkuonia mũtego wa caitani agĩũka kũrĩ we ũtarĩ aware. Okaga kahora ũndũ ũtareka atĩa? Mũthuri ũyũ ndatũraga ndĩmwĩraga ũikare ũthingu-inĩ ndũkanagerie mũtumia ũngĩ nginya ũrĩa Ngai agakwarĩria ũgeka, no ndũkambe gũcaria mũtumia. Akĩhitha akĩingĩra mitandao-inĩ akĩanjia maũndũ. Mokire na magĩthiĩ kwĩ mũhunjia na makĩnyitithanio tondũ ũrĩa akĩrĩ o mũtharia. Mũtumia ũcio manyitana nake mahikania maikara mĩaka ĩno. Arathiĩ agĩũkaga agathiĩ agĩkaga atĩa? Maikara kĩhiko-inĩ wega. Gatagatĩ-inĩ kau rĩ, mũtumia ũcio arĩ na mburoti akĩheo wĩra. Akĩmwĩra wanyenderia ĩno nĩ ngũkũhe gĩcunjĩ gĩa 10. Anga yaumire mirioni 10. Nĩ ndakĩgĩire kũheo ĩmwe. Akĩamba akĩmũkomia. Rĩu rĩ, marakinyire handũ maratigana. Ta reke nguonie. Gĩtũmi kĩa mũtumia wa goka Amerika nĩgetha oke auhe ũyũ rĩ, nĩgetha Roho Mũtheru ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa pastor ũyũ rĩ, etunywo. Maka kĩhiko. Rĩu matirĩ hamwe. Nĩguo. Manyita? Mũthuri ũcio aratũhũrĩra thimũ arwarĩte ndangĩhota gũthiĩ. Na tene ũcio ndarĩ na mĩkoci, tũtũrĩte tũhunjĩtie injiri nake. Niĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, mũndũ agĩũka raini yaku rĩ, wĩmenyerere nũ ũreka atĩa. Nũ ũroka. Tondũ andũ nĩ mararutia irumi kĩ. Ah, he mũndũ ũngĩ wanjũria atĩrĩrĩ, tondũ maandĩko maugaga mũndũ mũthingu nĩ agĩire kũu agĩũkĩraga rĩ, anga maita 7 rĩ, kĩndũ ta kĩu. Times something. Mũndũ mũthingu rĩ, nĩ mũndũ ũhonokete, ena wega wa Ngai ĩ, na ndarĩ roho mũtheru. Nona waheo mũndũ mũthingu nĩ ũcio, no agwo ndagĩka iria ciothe angĩka atĩa. Angĩgwa. No rĩrĩa waheo roho mũtheru rĩ, rĩu umaga ũhoro wa gũthinga ũgakĩria njano, nona ũgatuĩka part ya Ngai. Nĩguo. Rĩu ũthingu ũcio ũkuonekaga thĩinĩ waku, ndũĩ perspective ya gũthinga kĩndũ nĩ githete gĩgatũrĩke kĩite. Warĩkia kũheo roho mũtheru rĩ, Ngai atonyaga thĩinĩ waku rĩu agathiĩ beyond ũthingu ũcio wĩnaguo, akũhumba we, Ngai akũhumbaga we. Tondũ roho mũtheru rĩ nĩ Ngai. Nĩguo. Atonya thĩinĩ waku rĩ, rĩu we ũtuĩkaga sealed, mehia ndũngĩka, no wendire. No wendire mũhunjia. Na nĩkĩ andũ marageria kũ justify kaũndũ kau ka waganu ũguo? Tondũ ta rĩu Tondũ nĩ marenda gwĩka na moherwo. Nũĩ mũhunjia, ndĩna mũtumia njũĩ kanitha-inĩ, akĩanjia kuhwo nĩ mũndũrũme kanitha na marĩ kwaya. Mũndũrũme ũyũ rĩ, nĩwonaga tũ biscuit twĩho tuohagwo twĩrĩ twĩkĩrĩtwo gachokorĩti gatagatĩ, makĩina kwaya-inĩ rĩ. Getagwo Oreo. Oreo. Nĩ gakoragwo ge kega? Ĩni. Ta nĩ ũkahũra, ta thiĩ ũkoe. Ũkarore, ũkahingũre. Ũrore mbica iria icoretwo ka biscuit-inĩ kau mwena wa na igũrũ. Ta thiĩ woe mbica ũhũre. Nĩguo. Thiĩ ũmagnify. Kau. Mũthuri ũrĩa okaga nako, me harĩa kwaya-inĩ na nĩ kanitha. No igua nĩ mũtumia ene arenda. Akanyita ka biscuit kau mũthuri aikĩtie mũhuko, matananjĩrĩria kũina akamũhutahutia akamũne. Mũtumia ũcio nĩ egũtigana na mũthuri ũyũ? Nĩkĩ kĩu aneo? Kaorio. Karutĩirwo igongona rĩrĩkũ? Aya, nĩ egũkarutĩra? Kareciria nĩ mũthako? Kareka ũguo burĩ? Oh, ena ũrĩa areka. Harĩa hothe rĩu nginya nĩ ndendire kũmenya kuma he mũtumia ũcio kanyamũ kau aneirwo nĩ gake. Akĩnjĩra o tũngĩcemania no ko aneaga. Ka biscuit kau. Na nĩ kaumaga ciringi 5. Ke goro. Kaumaga Nĩ kũrĩ karĩa kanene. Tiga kau kanene. Oh, Rĩu gaka tũtũ tũkoragwo tuohetwo twĩ twĩrĩ. Oh, oh, twĩrĩ tu. Ĩni, rĩrĩa tũkoragwo tuohetwo Ĩĩ, twĩrĩ nĩndatuona. kabagiti-inĩ. Ĩĩ. Tũu. Kumaga ciringi icio. Na kanyamũ kau ũraneo kona ge kĩndũ kĩ bata mũno na ndũramenya nĩ gũtegwo ũrategwo. Rĩu rĩ, ndwaigua nĩ kwaya-inĩ. Aranerwo arahutahutia ũguo, akanerwo kwaya-inĩ na agakanyita, agaikia mũhuko bagi-inĩ, arĩka rĩauma kanitha. Akarĩa akaigua harĩa arenda arenda kuona mũthuri ũcio. Ngai, mũhunjia, nĩ tũthiĩ wega. Niĩ he kĩndũ kĩmwe ndĩrenda kũ insist na andũ arĩa mahonokete. Twahonoka rĩ, kinyũkia ikinya rĩmwe ũthiĩ hau mbere mũhunjia. Na wathiĩ hau mbere rĩ, nĩ ũkũhota gũtonya raini ya kũheo roho mũtheru. Na kuma roho mũtheru rĩ, rĩu nĩ gũtwarana na Ngai karũgendo kĩ. Na rĩu watwarana karũgendo kau gakĩrĩ cama ũrĩa ũtarĩ weka atĩa? Ũtarĩ wona. Harokire andũ gwakwa wabici. Na nĩ ndĩmũhingũrĩire wabici. Kuma rũciũ. Ndakorwo ndirĩ kũndũ ndĩrathiĩ ndĩrĩtindaga wabici ĩyo. Ũngiuma na taũni rĩ, ũgũtonya Kasarani ũkuĩtwo nĩ ngari cia mwĩki. Ũtanakinya thibitarĩ ĩtagwo St Francis ũgĩthiĩ na mwĩki thutha hanini he betũrũ ya Toto. Toto ĩnyitanĩte na nyũmba ĩtagwo Contour Business Center. He mũndũ ũrokire gũcera wabici gwakwa ĩ. Arora ũguo arora moro ĩno akona evangelist ndangĩkorwo na wabici ta haha. Rĩu aratiga moro ĩyo ndũraga ndĩramwĩragĩra arathiĩ na mbere na magũrũ. Aingĩre na ga-street kau akĩrora rũthingo rũrũ na rũrũ. One harĩa wabici ya evangelist ĩngĩko. Athiĩ arakinya ga-street mũico. Aracoka aroka ararũgama o haha. Arona ũrĩa ngwĩrĩtwo nĩ haha. Ĩno nĩ moro. Na evangelist anjĩraga ĩkoragwo nyũmba ĩtagwo Contour Business Center. Rĩu araugaga Contour Business Center rĩ hau thutha nĩho ndĩna kĩ? Ndanona wabici. Oka haha ngĩti-inĩ nĩrĩo aronire wabici yakwa. Thondekete banner ĩrĩa njĩkĩrĩte mũrango-inĩ ĩthondeketwo na ibati rĩa copper. Aingĩra wabici ya njĩra, ndineciria, ndieciragia nĩ wabici ĩhuana ũũ. Ndĩramũragia, ũgwĩciragia ka wabici kĩ ta tũngĩ twandĩkagwo wabici na gũkũ twakwendia mĩgũnda? Ndĩramwĩra tiga ũrimũ. Atonya aramaka, anjĩra gũkũ nĩ gwaku. Ndĩramwĩra maũndũ macio enamo rĩ, tigana namo, twarie kĩrĩa tũkwaragia. I don't believe you have such an office. Rĩu rĩ, ndirĩ hau Contour Business Center, ndĩ hau igũrũ. Ũngĩkinya hau kũrĩ cũnja, wabici yakwa nĩ yonekaga, na nĩ ndĩramĩkĩrire kabarubu ka automatic karakio ũtukũ, nĩgetha mũndũ harĩ ũndũ agĩũka o kũu nĩ arana bana ĩrĩkũ. Karibuni. Kuanzia kesho nĩ ngũkorwo wabici ĩyo, ndĩrĩingĩraga thaa 3, ngauma thaa 10. No atumia mũtige kũndehere magerio. He mũtumia ũmwe aranjũririe atĩrĩrĩ, "Pastor, nataka nikuje unipigie simu na namba iko hapo chini," kitu ta kiu, "na nataka uniombee, uniulizie Mungu kwa nini hajawahi nipea bwana. Mimi niko na miaka 36, sijawahi olewa. Kwa nini, nataka kujua kwa nini huyo Mungu ameninyima bwana." Rĩu rĩ, ndĩrarĩ mũkawa-inĩ ka message harĩa, ndĩreta kairĩtu kamwe tũu tũtwendagĩria. Ndĩramwĩra ndirĩ ta ũndeithie haha mũkawa-inĩ, tũirĩtu tũũ twendagia haha nĩ tũrĩkoragwo ĩtagwo internship ĩyo kana ĩtagwo kĩ, mathiaga kwĩruta. Rĩu ũkoraga ageni kaingĩ. Ndakera, "Hebu soma hii message uniambie huyu tutamjibu namna gani." Anjĩra, "Huyu amekuwa rude, anakuwa rude kwa Mungu." Ndamũria, "Unaniambia tufanye nini na yeye?" Aranjĩra, "Huyu hata usimpigie simu, mnyamazie." Na ũrĩa ũranjĩra ũguo, ona aranjũria, "Nĩ mũshirika wako?" Ndĩramwĩra, "Nĩ mtu tu, ni mũshirika." No rĩu message ĩyo nginya mũndũ ũcio Nginya na nĩ nake mũgeni nĩ aronire. Nĩ anjĩrie ndikamũhũrĩre thimũ. Ũngĩmwĩka atĩa mũndũ ũcio? No gũtiga. Ũngĩ aranjĩria, "Tujiangalilie kwa mitandao alafu tukupigie simu, hushiki, tujiombee. Kwa nini uchukui simu zetu?" Rĩu mũndũ akũria, "Kwa nini akuoya thimũ citũ? Nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩkĩ gĩtũmi kuoya thimũ rĩ nĩ favor? Niĩ gũtuĩka nĩ nguoya thimũ ĩrĩkũ?" Tondũ mamũhunjia ngwĩraga thimũ ĩno ingĩra thimũ 400 mũthenya ũmwe. Mũndũ okaga wabici, ngamwĩra, "Tũtanaria rĩ, chukua hii simu, kila simu ikiingia uchukue, uambie niko busy." Kiasi tu ngamũnengere. Ĩĩ nĩguo. Akiuga ya mbere busy, ya kerĩ, ya gatatũ, ya kana, akamĩiga thĩ, akanjĩra, "Pastor, hii ni yako, staki, hii ni yako." Staki. Rĩu aroka atumia ndĩramane. Ũcio ũmwe aramĩrorire ũguo, ararĩra. Ndamwĩra, "Hebu jibu, chukua." O mũndũ ahũra ũkamũcokeria twĩ wabici, na ndanaikara nayo ndagĩka ĩmwe. Anjĩra, hii, Aranoga. "Hii si yangu, hii si esi. Unajua wewe umepewa hiyo favor na Mungu." Mũtumia ũcio tũrahoya. Ah, moka ndĩramaseparate, ũcio ũngĩ aroka araikara thĩ hau. Ndĩramũrora ũguo, ndĩmũrorete, ndĩrona ndutura ĩhiũkĩte yumĩire, ĩratonyeire ndirica ĩtonyete. Ndĩramwĩra, "Hebu ekelea mikono kwa meza." Araiga moko ũguo, ndĩramũigĩrĩra guoko kũmwe ũguo, ndĩranjia gũthioma. Ah, ndiramwĩra ũndũ, ndĩramũigĩrĩra guo, aigire moko ũguo, ndĩramũigĩrĩra guoko gwakwa mwena ũrĩa wa metha, ndĩranjia gũthioma. Ona ndiramwarĩria, ndĩramwĩra, "Omba." Nĩũĩ mũtumia ũcio araihũririo na roho kũu twĩ wabici, hakuhĩ anyunangĩrĩte. Rĩu ndĩramwĩra, "Control." Ĩĩ. Ndĩramũria rĩu rĩ, twarĩ arĩkia kwaria mũno to ati huwa natamani kuongea in tongues, ni mimi naongea. Kamwĩra, "Wacha maswali, tuombe." Arathiĩ straight. Rĩu ndĩramenya ũyũ nginya kũinũka ũyũ aumĩte Zimmerman, ũyũ ndegũkinya mũciĩ nĩ ekũgia andũ bara. Wahonoka rĩ, ĩtĩkĩra gũikara wega gwa Kristo, tondũ mũthuri ũcio ngũkũheaga ũhoro wake rĩ, nĩ mũhunjia. Maraikaria wakorwo nĩ marakomire maita maingĩ na mũtumia ũcio, nĩ anga maita 40 na mara divorce. Rĩu mũthuri ũcio ararwara mũrimũ akaremwo nĩ kuma nyũmba, na gũtirĩ mũndũ ũramenya, ndaramenya onake nĩ mũrimũ ũrĩkũ. Rĩu rĩ, caitani aragwĩkĩra mathabu, akamenya we ndũrĩ mũihũrie na roho. Ĩĩ, ngũkũrutĩra mũndũ kũndũ kũrĩa ũtarĩ wamenya, nĩgetha atigĩrĩre nĩ eka atĩa, nĩ akũrũnda, nĩgetha rũgendo ndũgathiĩ. Niĩ nĩ ndĩyoneire kawĩra gaka. Nĩ ndutĩte wĩra wa evangelism mũno, mũhunjia. Nĩ ndũmĩtwo kũndũ kũingĩ nĩ Ngai. Ah, na nĩ ngenaga nĩ ũndũ wa ũguo Ngai ahingũrĩte maitho. Gĩtiribũ gĩkĩ ndĩrahunjagia evangelism rĩ, Ngai nĩ andũmaga sehemu tofauti, akanjĩra ta thi itũra rĩna nĩ ũndũ wa mũtumia, thi itũra rĩna nĩ ũndũ wa kana, thi itũra rĩna nĩ ũndũ wa kĩna. No he kũndũ kũmwe ndathire ngĩenda kũmenya andũ acio nĩ andũ mũthemba ũrĩkũ. Niguo. Nĩ Maathai. Makĩnjĩra gũkũ nĩkuo gũkoragwo Maathai arĩa arogi gũkĩra arĩa angĩ. Ĩĩ. Ona Maathai no arogi. Nona njĩra ya kuma Nairobi Naikuru gũthiĩ Mao, nĩ he hingo ĩtaratũraga ũrĩa wamĩanjĩrĩirie rĩ, endaga ĩthiĩ nginya Naroko. Maathai mathikaga, menjaga irima magathika bunda ta 5 ciĩ muoyo iroretie magũrũ igũrũ cinjohe. Rĩu nĩ igongona. Uganga wa kĩmaathai wĩ hinya gũkĩra wa Ikamba. No wao ndũkoragwo ũrĩ wa kũ destroy, ũkoragwo ũrĩ wa kũ protect. Na mangiuga ndũgũkĩra haha, ndũngĩkĩra. Aca. Mũmathai angiuga ndũgũkĩra haha, nĩ marutaga magongona macio moru ona gũkĩra Ikamba. Ikamba nĩ ũmũheaga 200 ũguo, agagũthũkia na mwaga kũnũha. No mũmathai ndarĩ thĩna ũcio. Mũmathai angĩũka, nĩwonaga mĩgũnda ĩno yao nĩ mĩnene. Ĩregaga kũgaywo nĩ thirikari ĩheanwo nĩ Keta Central na kũrĩa kũngĩ. He magongona marĩa marutaga kwao. Na ũngĩona Maathai maruta igongona rĩa kwenja irima mathike ndigiri iroretie magũrũ igũrũ kana mbũri kana ng'ombe. Ũrĩa ndũngĩbunja ĩyo no ũkorirwo wĩna Ngai. Rĩu Kristo anjĩrĩte ũthiĩ Maathai-inĩ ũmere mabunje hizi mira, nataka kuwabariki. Ndĩrathiaga gwa cibũ ngahoya rũtha gwa cibũ nĩgetha hunjie itũra. Na gwĩ kũndũ ngũthiĩ ngaingatwo. Ũndũ ngũthiaga hapana. Nĩthiaga, nĩndirikana handũ hetagwo Duka Monja. Not Duka Monja but ũgĩthiĩ Isinya, ũgĩthiĩ rĩrĩ Twinga. Ĩ mwena ũrĩkũ? Tinga umĩte ũgĩthiĩ Magadi. Njĩra ĩno ya kuma Gĩthĩria ũgĩthiĩ Magadi. Ndathire ngĩhoya rũtha gwĩ cibũ akĩnyima. Akĩrega. Ngĩthiĩ ũguo ngĩkora mũhunjia na ngĩmũhe ta ngiri cigana ũna nĩgetha tũiguane nake etĩkĩre hunjie itũra rĩu. Ndaigana gwĩtĩkĩra. Kũu nĩkuo ũrakora ta rĩu Tinga ĩyo ndĩrakwĩra. Mathondekeirwo kambĩ mareherwo DC na mareherwo wabici ya borithi makĩrega. Makiuga they are enough to do their own. Rĩu andũ ndĩ gũkũ Tinga rĩ, Maathai maya ma Tinga nĩ maranjĩra Maathai macio mana hau mbere ũgĩthiĩ tondũ ũrorete nĩ Magandi rĩ, anjĩraga unanunua sisi Masai wa kutoka na huko hiyo hapa mbere nĩ harĩ gatĩtwa haretwo we ũgĩthiĩ huyo tukipata kijana atĩ macemanie na mwanake wa kuma na kũu oragĩte aiyĩte mbũri gũkũ kana akoraga reke tuge iya mbũri, mamũnyita makĩũraga mauga hiyo tunaonaga kama ni umbwa tu. Tunaonaga kama ni umbwa. Ngimuria why, akĩnjĩra hao ni kama maumbwa tu, hao sio watu kama sisi. Na rĩu rĩ, kambĩ ĩyo hau ũraigua ngĩta Tinga rĩ, hena nyũmba yathondeketwo mareherwo kambĩ ya borithi makĩrega. Makiuga they are enough to deal with their own. Rĩu mũndũ angĩiya, okaga akanyitwo nĩ athuri, akaheo njohi akarĩo, agekwo maũndũ mothe akahũna akarĩa nyama. Wakorwo nĩ mũtumia aranyitĩte kana akoraga kana ageka kaũndũ, arehagwo hau gataũni-inĩ gatagatĩ ga athuri, akarutwo nguo. Ahũragwo nĩ athuri na mĩtĩ nginya akahũrwo, akahũrwo, akahũrwo. Agacoka akaheo gĩa kũrĩa, mehia macio magatuĩka nĩ mathira. Rĩu rĩ, itikandire, tiga Gĩkũyũ gĩkĩ gitũ kĩrĩ na wana haha. Korwo no mamenye maũndũ marĩa mekagwo nĩ Maathai rĩ, ona gũtirĩ ũndũ mekĩte. Na gũtirĩ andũ a kĩama kĩama meĩtaga athuri a kĩama kĩama manyuaga njohi. Gũtirĩ athuri meĩtaga kĩama kĩana mararuithia atumia. Kĩu ti kĩama kĩa andũ ama mũhunjia. Watuĩka atĩa waĩta wa kĩama kĩama mauga atumia nĩ maruithagio. Gĩtũmi gĩa gũtũma mũgĩkũyũ aruithie mũtumia kana mũndũ ũrĩa wanaruithia aruithagio mũtumia nĩkĩ? Ti othe. Ũngĩcoka Gĩgĩkũyũ-inĩ rĩ, gwatuĩkaga kũrĩ atumia marĩ ũrugarĩ gũkĩra arĩa angĩ. Rĩu mũthuri angĩonire mũtumia wake ena ũrugarĩ gũkĩra arĩa angĩ rĩ, athiaga akarutwo nyama ĩyo ĩtũmaga akorwo na ũrugarĩ. Ti kũrua atĩ kĩ, nĩ gũthũkia. Ĩyo nĩ, ĩyo yarĩ decision ya mũndũ ũyũ mũtumia na wakwa na ndaraigana. Akarutwo nyama ĩrĩkũ? Rĩu moire tarĩ mũtindo. Na nĩko kaũndũ kau haha ngũrie rĩ, mbara ya kũrũa na njohi rĩ, nĩkĩ kĩratũma andũ acio mareĩta kĩama kĩama mage kũrũa nayo na nĩ marenda kũrũgamĩrĩra irua rĩa ihĩĩ? Nĩkĩ kanitha na athuri a kĩama kĩama mararũĩra irua rĩa ihĩĩ? Nĩ ũndũ wa kiro keyũria. Nĩ tondũ rĩna mbia. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Korwo rĩtirĩ mbia nĩ mangĩtindagĩrĩra. Nĩ matingĩka campaign ĩno ya kwĩra andũ matige waganu. No haha harĩ ũhoro wa kũrua tondũ mwana ũcio aruta ngiri ikũmi akĩrehwo hau. Nĩkĩo ũrona kanitha ikĩrũa na kĩ? Na ũhoro ũyũ. Rĩu nĩ Mũhunjia twaga kũikara Ngai-inĩ wega rĩ, tũgĩũka gũthurana nderire andũ atĩrĩrĩ, tũrarĩ na Ruto na Uhuru na tũrarĩ na Kibaki. Kibaki decided to keep quiet. Uhuru tulimtukana sana. Na niĩ ngĩrwo njĩre kwenda andũ a Central. Ngai auga ũremi ũrĩa mwĩ naguo ngoro-inĩ ngũmũhe president dictator. Ngĩ prophesy na tũgĩthura Ruto. Na ngĩme niĩ ndamerire nĩ ahĩtũka tondũ ndamerire mũtumia ũrĩa ũkuaga mbagi rĩ ndarahĩtũka nĩ Martha Karua na kĩama gĩake ũcio ndekũingĩra. Ũguo alternative nĩ Ruto. Na ngĩmera Ruto ũyũ mũrona nĩ mwega no nĩ agatuĩka dictator. Na gĩtũmi gĩa gũtũma atuĩke dictator nĩ waganu witũ. Nũ ũtarumire Uhuru? Gũtirĩ. Nginya niĩ. Aragia kerwo. Ndamwĩtaga mũrebi. Nginya we. Ndanamũikia mĩario nginya video ciakwa igaikanagĩrio. No nĩũĩ noguo nĩ anga ndakĩarĩtie maheni. Githĩ ndanyuaga. Nĩ atigire. Nĩ atigire gacoi. Rĩu ndaigua ndaigua mũkiuga atĩ tũthiĩ tũkamũthaithe tũtige gũcoka na thutha tũthiĩte mbere. We run with the past but tunaenda mbere. Rĩu rĩ, president twĩ nake dictator haha na ndaratũtiga. Decision ĩyo Ruto arĩ nayo ti yake, onake ndoĩ, nĩ Ngai ũmĩkĩrĩte tondũ tũraremire haha mĩaka 10, mĩaka 20, hingo ya Kibaki na hingo ya Uhuru. Gũtirĩ ũndũ tũtangĩrekire mũhunjia. Ũmũthĩ ũngĩratunyirwo mũtumia waku igue mũndũ ũrĩa ũramwandama, no mũndũ waku ũrĩa ũroneka ta ena indo. Waganu ũrĩa, na ngĩra andũ twathurana, tondũ Ruto nĩ ekũhĩtũka. Ithuothe tũkũingĩra celebration na tũgwĩka waganu ũrĩa ũtarĩ wonekana Kenya. Mbura ĩno niĩ ndĩrageria kũnyitĩrĩre, ndĩrera mũraika ũcio, ĩmbu niondoke, ti ucumwagi. Nginya ndĩramwĩra ndigũcoka gũkoma, ndĩũkĩraga nja ũtukũ, tondũ mũraika ũyũ anja ndũgũ, ehera njite maĩ maya, na ndarĩ arathiĩ. Rĩu nginya hwaĩ ndĩramwĩrire atĩrĩrĩ. No ĩkura rĩngĩ. Ndĩramwĩrire hwaĩ atĩrĩrĩ. Rĩu ma tondũ nĩwenda kuria mbura rĩ, ira hwaĩ-inĩ, ndĩrenda ũtuĩke ũguo ĩ, na maĩ macio ĩ namo ĩ, ũthiĩ nginya Gĩthumo umĩte Nairobi. Ũthiĩ ũkĩmaitaga, please tiga kũmaita tu o Nairobi. Tondũ Nairobi nĩkuo kwĩhĩre nĩ ũndũ ũrĩkũ. Twaganire twacokire ũrĩrĩ, gũtiarĩ mũtumia wene na wa mũndũ. Andũ maganire ũguo, naguo waganu ũcio ũgĩkinyĩra Ngai. Na nĩ nderire andũ, mwathura Ruto mwahĩtũkia, inyuĩ andũ a Central mũkwagana mũrĩthiaga mũtarĩ nguo. We nduonire? Ũmũthĩ nĩkĩĩ tũreka? Tunaria. Rĩu rĩ, rĩu tondũ nĩ njũĩ nĩ njĩra ĩno ya Kamakisi rĩ, ĩna hideout cigana? Nyingĩ. Ta reke ngũrie. Tondũ nĩ ũthiaga rĩ, mocarĩ rĩ, nĩ yake itũra. Maandĩko maugaga kũngĩkwĩra mũndũ itũra ta haha akue mũkore kĩimba rũcinĩ, gĩthahagia itũra rĩu rĩo rĩothe, rĩgathaha, na nĩgetha rĩgathahũka he makinya marĩa mekaga atĩa. Ĩyo nĩ Old Testament. No ngugu andũ magugu. Mocarĩ ĩrĩa ĩigĩtwo gatagatĩ gwitũ rĩ, ũgakoraga mocarĩ ĩigĩtwo gatagatĩ ka itũra rĩanyu ĩrehagwo maũndũ andũ akuũ rĩ. Ta rĩu ũngiuma Nairobi ũgĩthiĩ Naivasha hena mocarĩ ta ici ciĩ bara ĩyo. Njĩra ĩno ya gũthiĩ ũguo ũgĩthiĩ Mũrang'a rĩ, ũgĩthiĩ Nyĩrĩ rĩ, ĩna mocarĩ. Nĩ ũrĩ wakinya, ndiũĩ kana nĩ ũkinyaga hau mocarĩ-inĩ ũkaigua he hega. Nĩ ũrĩ kaũndũ kau? Ũiguaga hahuana atĩa? Nĩ harĩ riri, he kaũndũ hagucagĩrĩria andũ. Kĩimba kĩngĩtonya, kĩngĩrekio itũra mũhunjia, gĩkĩraga thahu itũra rĩu rĩo. Rĩothe. Nĩgetha rĩgathera rĩ, harabatarana mũndũ ũmwe ũna Ngai kũruta igongona rĩa gũtheria itũra rĩrĩkũ? Rĩu. Nyũmba ici twĩ nacio hideout rĩ, cituagĩrwo maũndũ marĩkũ? Ma waganu. Nĩ ndĩrarĩ njarie nyũmba hingũre kanitha. Nderwo nĩ Ngai ca. I know, nĩ njũĩ kĩrĩa ngũigĩire. Nĩguo. Tiga ihenya. Nĩ njũĩ kĩrĩa njĩkĩte atĩa. Nĩguo, nĩguo. No rĩu wabici rĩ, nĩ njĩtĩkĩrĩtio andũ meke atĩa? Moke. Na muoka wabici ndakwĩra ndĩrenda twarie nawe ndagĩka 5. Njiguĩra tha, tiga kũnjĩra ũrĩhĩte tigiti ũkauma kũnene nĩgetha ũke ũnyone. Nĩguo. Ona niĩ nĩ ndĩrenda ngũtungatĩre na ndungatĩre ũngĩ na ũngĩ, tondũ ta rĩu ũngĩũka wabici twarie nawe ndagĩka 30 na andũ nĩ twendi rĩ, nĩ ngũmona. Gũtingĩhotekeka. Wa kerĩ, woka tiga kũhe ũhoro wa mũthuri ũnyuaga njohi. Na ũhoro ũyũ wa njohi nĩ ndĩraũrega mũno mũhunjia. Nĩguo. Tondũ nĩ ndĩramenya harĩ handũ maũndũ maya makoragwo mekĩte atĩa. Nĩguo. Woka na Aumĩte. he ũhoro waku, twarie ũhoro waku ĩ. Tondũ twĩragwo atĩrĩrĩ, Tiga kũhe mũndũ mũgate, muonie kũrĩa arĩkaga atĩa. Nĩguo. Niĩ tũngĩikara nawe kana ũrute andũ twatwa marehagwo kanitha-inĩ nĩgetha marutwo, magimara nao mahote kwĩrutĩra magongo. Magongona. We woka twahoya nawe, ndakũigĩrĩra guoko na twaria marĩa twaria rĩ, he maũndũ mangĩ ũrabatara gũthiĩ kũruta we mwenyewe. Na harĩ ũndũ ũngĩ ngwenda andũ mamenye, mũhunjia, no mũkorwo mũrĩ andũ 10 kwanyu, na thĩinĩ wa andũ acio 10 rĩ, mũndũ ũmwe wanyu ũrĩa mũciaranĩirwo nake rĩ, nĩwe wagĩrĩirwo nĩ kũmũrutĩra igongona inyuĩ aya angĩ. Nĩwona? Ti inyuĩ inyuothe. Ti inyuĩ, ti priest. Priest ti ya mũndũ wothe, kana ti mũndũ wothe ũrutaga magongona macio. Nĩguo. Ta rĩu inyuĩ kwanyu mũrĩ andũ, wakorwo mũrĩ atandatũ kana mũrĩ anana, harĩ ũrĩa ũhetwo mandate nĩ Ngai ya kũmũrutĩra igongona inyuĩ, mwĩtĩkĩre kana mũrege. Nona mũndũ ũrandũmĩire America ũranjĩra ahikĩtie mũtumia bla bla mũkarĩnjini something. Nĩ arakwarĩirie. Ndĩramwĩra ndũrĩ na thĩna we. Aranjĩrire mũtumia wake arĩ kĩ? Ndarĩ mũhoi. Rĩu rĩ, kĩrĩa atarakwĩrĩte, ona kwao nĩguo marĩ. Tondũ ndĩramwĩrire ta njĩra kanyũmba ka nyeki rĩ, ka nyeki ga gũkoma, nĩkĩ mũreka? Anjĩra nĩ kũndũ ndanathiĩ na kũndũ kwa baba. Rĩu rĩ, mũthuri ũyũ arutĩtwo nĩ Ngai akĩenda oke nĩgetha arutage magongona maya. Mũndũ oka atũrĩte arutĩte magongona ma kwa ngoma rĩ, nake Ngai amũrutĩte priest, abunje marĩkũ? Macio. Niĩ nĩ ũiguaga ngĩkwĩra niĩ njĩragwo ndikahoere mũndũ mũgũrũki, ona ũngĩhũrĩra ũgerie kũtiriki nĩ menyaga. Rĩu ũyũ nake wĩra ũrĩa ahetwo nĩ Ngai, tondũ ndĩramwĩrire nona mũtumia ũcio ũretigĩra, ta menya oirwo na igũrũ ũguo nĩ kirini ya Ngai, akĩeherio thĩinĩ waku na akĩrekio iria-inĩ e independent. Tigana nake, Ngai arenda ũrutagĩre wĩra ũcio, nĩ Ngai ũkũhete nĩgetha we ũhoere na ũrute andũ anyu thĩna-inĩ. Anjĩrire nĩwe tũciarĩtwo ithuothe, anga kwa mũtumia anga nĩ makuire othe. Mũhunjia, Ngai agĩkũruta rĩ, akũgeragia mwaki-inĩ nĩgetha ũkiumĩra mwena ũrĩa ũngĩ rĩ, ũkorwo ũrĩ mwega. Ũmũthĩ rĩ, nĩ heirwo ũhoro wa Ngai, iria rĩkĩrutwo maguta rĩrutagwo atĩa? Kĩrimũ. Nĩ kĩrimũ. Cream. Nĩ ũrĩ nĩ ũĩ process ũrĩa ĩthiaga? Tonga rĩu iria ciakĩhũthagĩrwo cia gĩcagi. Cia gĩcagi. We nĩ ũmĩũĩ? Ũkarutaga kĩrimũ mũgakĩiga haha. Arabu mũgagĩka atĩa nĩgetha gĩtuĩke maguta? Gĩgakimwo, gĩgakimwo, gĩgakimwo. Rĩu Ngai anjĩra atĩrĩrĩ, andũ arĩa arenda marute wĩra nake ihinda rĩrĩ rĩ, mahuana ũguo iria rĩrutagwo maguta, na rĩarutwo hau ndĩroragĩre mũraika akĩrĩka ũguo, arĩrĩkia nginya rĩauma maguta. Anjĩra mũndũ wothe rĩu harĩrĩirie kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ndĩmũharĩrĩirie na njĩra ĩno, tondũ he generation ĩrarĩ haha thutha metagwo mũndũ athiĩ kanitha atĩkia kũhonoka aheo Roho Mũtheru rĩ, Ngai akamatũma magathiĩ kũhunjia. Nĩ aya marathiĩ gũkũ matarĩ thurarĩ. We, nĩguo. Ndungata ĩrĩa yarũgamire gĩtĩ kĩa mbunge gĩa president gũkũ rĩ, nĩ mũhunjia wakwa. Arũgama nderirwo nĩ Ngai, ndung'u ndung'u no na ũndũ ũcio wekwo nĩ mũhunjia ũyũ, nĩ arũgamia kĩgongona gĩa kĩroho Kenya, na nowe ũkahingũra ũyũ. Nowe ũkahingũra kĩgongona kĩrĩkũ? Kĩu. Gĩa kĩroho. He is the head of the spiritual, no tũmĩtaga spiritual realm. Mũndũ ũrĩa ũrũgamĩrĩire kĩgongona kĩu nĩ ndungata ĩyo, na gũtirĩ kũndũ gũthiĩtwo. Andũ nĩ mekũnjikĩria mahiga na mũikie biũ, mũkĩnjĩraga mũirũ ti mwega. Ndamwĩra ũguo, mwĩtĩkio ũmũthĩ mahinda marĩa atwĩrire nĩ ekũrũgama president, Ngai anjĩrire ndarathurwo, no kũrũgama gwake nĩ kũrũgamia arũgamia kĩroho, kanitha wa kĩroho warũgamĩra stand still hau. Nona ciana cia Isiraeli Misiri cigĩthiĩ rũgendo, he mũirĩtu ũmwe wetirwo Maria Miriamu, augire Musa karĩ ũyũ ũkĩaragĩrio nĩ Ngai Ĩĩ, nĩ nĩguo. nakũ, ĩĩ. No ũyũ ũngĩ. Ĩĩ, mekirwo atĩa? Miriamu ahũrirwo na mata. mangũ. Biblia yugaga atwĩrirwo Ngai oririe Musa atĩrĩrĩ, mwana angĩtuĩrwo mata nĩ ithe rĩ, gũthiĩ atĩa? Akĩrwo mũrũgame hau thikũ 7 nginya ndĩkie nake. Mũndũ ũrĩa watũmire kĩgongona gĩa kĩroho kĩrũgame Kenya nĩ ndungata ĩyo ya Ngai, tondũ yarĩ igũrũ ĩkiuga nĩ kũrũgama. Ngai akĩrũgamia ũhoro wo wothe. Na noyo ũrĩhingũra. Nĩ njũĩ nĩ mũkũnyikĩria mahiga. He mũndũ wanjĩrire atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa waheanaga rũgano rwa baba wanyu, we nĩ wahotire kuohera baba wanyu, no rĩu we anjĩrire maũndũ marĩa ekĩtwo nĩ ithe ndangĩmuohera tondũ Nĩkĩ? makua ngati maingĩ mũno. Makwa atĩrĩrĩ, mũhunjia, nĩ marĩkũ macio ekĩtwo? Ndiũĩ ona. Mwĩre atĩrĩrĩ, mwĩte, githĩ ndakũhũrĩire thimũ na kũu marima? Mwĩte haha. Ũguo, njĩra ĩrĩa njega, mwĩte ha nĩgetha macio arauga ekĩtwo nĩ ithe rĩ, auge nĩ marĩkũ. Ta reke ngurie. Ndangĩarĩria baba ona ndangĩmuohera. Nĩkĩ? Ndiũĩ rĩu. Nake ti mũhonoki, mũrata wakwa, nĩ mũndũ wĩna Roho Mũtheru. Reke ngwĩre, mũhunjia, Mahinda macio waiguaga ngiuga nĩ kwarĩ magerio ma infidelity mendaga gũtonya gwakwa rĩ, mũthuri ũcio twacemania harĩa twacemanirie rĩ, Nĩguo. hatiarĩ thayũ. I know. No tondũ Roho Mũtheru eho rĩ, na Kristo eho rĩ, Nĩguo. thayũ ũgeka atĩa? Ũkoneka. Ndaigua mũndũ woria kĩũria rũcinĩ, anyitire mũtumia wake ũguo agĩka infidelity, akĩmũkorerera. Amũrora ũguo, ndetĩkirie nĩ trust ĩrĩa yarĩ ho. Trust nĩyo ĩkoragwo ĩrĩ igũrũ, na ũngĩbunja trust nĩ hinya mũno gũcoka raithi. Very Rĩu true. mũthuri ũcio kuga niĩ nginya ngomaga thĩ, ndikomaga ũrĩrĩ. Mũtumia ũcio angĩhĩtũka ahutie hanini, ndĩmwĩraga sorry. Angĩnjũria kĩũria kana njĩre nĩtũrenda twarie, tũronaga maitho ũguo akĩhe ũhoro ta ndagĩka 20, na ndiaragia, ngauma ngathiĩ. Ũcio nĩ mũndũ ũngĩgera ngero ndagĩka o ĩyo. Ĩĩ nĩguo. No Roho Mũtheru rĩ, nĩwe rĩu ũkũraga mũndũ handũ harĩkũ? Hau. Eh? Roho Mũtheru. Mũthuri ũcio ndĩrakũhe ũhoro wake tondũ nĩ mũrata wakwa. Angĩona ngari yakwa ĩhukĩte na thutha wake ũguo arĩ bara, oraga agathiĩ o kũu rũgiri-inĩ. Nĩkĩ? Akĩũĩ no ndĩmũgũthe, ũguo nĩguo oĩ. Oĩ no ndĩmũgũthe na ngari, anyonaga, akora agathiĩ o kũu rũgiri-inĩ. No Rĩu we rĩ, kũu. in fact ona nĩ ndĩmwĩtaga. Ĩĩ. Ĩĩ ndabi mũhunjia. Ĩĩ. Waki. Nĩ mũrata wakwa. Nginya ah. Mũndũ eke kĩũndũ ta kĩu na bado. Atĩrĩrĩ mũhunjia, Eh. nĩ ndĩ ndakũhe rũgano rwa mũndũ warutire mũcinga akĩigĩra metha igũrũ nĩ ũndũ wa ngiri ta magana maigana ũna? Aca. Nĩ ndarĩtie video-inĩ ĩmwe haha, ndaririe rũgano rũu, nĩ njarĩtie mũndũ atunyĩte generator agacoka akaruta video Oh, ĩ, ĩ, ũcio. ĩ. Mũndũ ũcio no mũrata wakwa nginya ũmũthĩ. Ona angĩ ingĩcemania tũthiĩ Naivasha kana na kũu ũguo Rĩmuru, ndĩmũkore, niĩ ndimũhĩtũkaga. Ndĩmwĩraga we ũrarĩho nĩ maku, tondũ we nĩwe wekire maũndũ. Reke ngwĩre mũhunjia, na ũmenyitĩkie ũguo, ũmenye ũmũthĩ githĩ ndũrĩ mũthuri, ũngĩnyita mũtumia wene ũkome nake, we wĩ mũtongu, Ngai arutaga ũtonga waku wothe akanengera mũthuri wa mũtumia ũyũ wakoma nake. What? That's the theory. Hey. Eh. Na nĩ kũrĩ andũ marĩkanagĩra, mũthuri makarĩkanĩra na mũtumia wake, akamwĩra tondũ kĩmũndũ gĩkĩ nĩ gĩtongu mũno na ndĩrona nĩ kĩrakũgia rĩ, koma nakĩo tũgĩtunye indo. Kaũndũ kau gekuo. Ĩĩ kau gekuo, andũ manatunywo. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, atĩ andũ manatunywo. Ĩni. Kĩ? Ĩ indo. Ndĩrakwĩra ũngĩkoma na mũtumia nona ũguo huana na maono marĩa harĩa ũkinyĩtie, ũngĩnyita mũtumia wene ũguo kwanja arokorwo atarĩ indo, ũmũrore ũguo one mũthaka, ũmũingĩrie ũrĩrĩ, ũthiĩ nake rita rĩmwe, Ngai arutaga ũtonga waku wothe agaitĩrĩra gũkũ. That's the theory. Mũthuri ũcio arakaga na mũtumia wakwa rĩ, arĩ na mbathi ta 4. Ũmũthĩ athiaga magũrũ nginya nĩekĩraga kĩratũ gĩtarũku. What? Yes, njemanagia nake ngamũrũgamia, wĩkuo mũthuri ũcio arĩ na ngari ta icio ciathiaga bara, ũmũthĩ ũyũ nginya gĩa kũrĩa nĩ thĩna. Ndĩmuonete rĩmwe na kĩratũ gĩtũrĩku haha, gĩtarũku haha igũrũ ũguo. Ũgĩthiĩ na mũtumia wene wĩna indo, menya atĩ we nĩ risk. Na mũtumia wene, mũtumia wĩna indo. Nawe no ũkorwo ũthondekete rĩu ũguo no nĩ vice versa. Oh. Ithe ti vice versa? Ĩĩ. Na nĩndakwĩria haha mũthenya ũngĩ, sex ĩrĩa ĩrekwo thikũ ici nĩ andũ rĩ, ndĩrekwo for fun. Ĩrekwo with motive. Very true. Mũthuri no arore mũtumia, no arore mũtumia ũguo, arore mũtumia mwenzake na gĩtumia gĩkĩ nĩ gĩtongu na nĩ kĩrata gĩakwa, makarĩkanĩra na mũthuri wake, we ithe wa ng'ani ũtigĩre nĩ wakoma na mũtumia ũyũ, tũmũtunye indo ici. Ta rora, he mũtumia njũĩ atũraga arĩ ciama-inĩ ici cia atumia cia kamweretho na kĩ, nĩwe muoi mbeca kũrĩ andũ, nĩwe muoi. Akoya ĩ, akoya ĩ mbeca cia andũ ciama-inĩ. Rĩmwe tũgĩthiĩ kũndũ thoni na arĩ ho, ngĩmũrora ũguo akĩina, na nĩ mũtongu, athiaga na Fox. Ona ndoĩ rĩu ndarĩ guoko kũraimbire haha tarĩ kahũha. Ndagĩka ĩyo ĩngĩ ndagĩtarĩ maramwĩra gũkũ gũtingĩthondekwo, no gũtinirio. Ngĩũria Ngai nĩkĩ gĩatũma mũtumia ũcio atinio guoko. Ngĩrwo nona mbeca icio oyaga ciama-inĩ ici, endete gũkorwo arĩ kĩmbere mbere, nĩwe woyaga mbia. Thĩna ũraumire kũ? Nĩ kũ kwega? Eh, thĩna ũraumire kũ? Hau. Mũtumia ũmwe mũrata wa mũtumia wakwa ndanjũĩ. Ma mũthenya ũmwe rĩ, magĩthiĩ kũndũ iruga rĩ, Ngiumagaria mũtumia wakwa, ngĩthiĩ ngĩmũiga hau na ngari okayo rĩu. Mathiaga ũthoni. Mũtumia ũmwe wa atumia arĩa marĩ box ĩyo, tondũ barĩ box njihũru andũ, nĩwona box? Ĩtagwo box, box. Mũtumia ũmwe mũrata wake wa mũtumia wakwa kĩama-inĩ gĩkĩ rĩ, akĩrorwo handorire, akĩrora nyina wa mbũi, mathiĩ akĩmũria atĩrĩrĩ, "Ngai, nyina wa mbũi, mũthuri ũcio nĩ waku tu we wĩ wiki?" Ala. Nĩwaigua ũrĩa ũria? Mũtumia ũcio no mũthuri ũcio nĩ waku we wĩ wiki, wiguo ũcio nĩ waku ũrĩ wiki, gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩgayana nake? Niĩ ndiaririe. Ngĩra Ngai, kĩũria kĩu kĩũrio nĩ mũtumia ũcio, puruvĩra mũtumia wakwa no ũkorwo ndanjũĩ wega ndĩũ. Mathire iruga, magĩkĩrwo mũcere thutha wa ũthoni, makĩrĩa. Aikarĩte handũ gĩtĩ-inĩ harĩa nja-rĩ, no aitirwo nĩ kamũcere. Mutumia ũcio? Eh. Ũyũ kũragia? Eh. Kana ndĩ wa mũtumia ũmwe tu? Kana auririe nyina wa mbũi wakwa, "Nyina wa mbũi, mũthuri ũcio nĩ waku wĩ wiki?" Nena mũthuri kĩu giki. Ngĩra Ngai, ndĩhĩria kĩũria kĩu gĩtikanorio mũtumia wakwa. Nĩwaigua? Mathire iruga, ona matianinire mĩeri 2, magĩthiĩ iruga. Nonaga ũguo mũthiaga ũthoni, mũkamba kũheo irio. Aikarĩte handũ gatĩ-inĩ arĩ wiki, agĩkĩrwo irio, agĩthiĩ agĩtĩnĩka, akĩrĩa kamũcere gakĩmũita. Gũtirĩ mũndũ wamenyire. Magĩũka kũmũria nĩkĩ thibitarĩ ndakinyire. Rĩu rĩ, mambo ingine yafanya at your own risk, mũhunjia. No noguo huana. Kwĩ mũndũ ũngĩ ũka raini yaku na ndũmenye Ngai nĩ arakũrũĩra. Rĩrĩ rĩngĩ mũgĩcoka kũria rĩ, e kaburi, mũkoragia gwathire atĩa na thĩna ũraumire gwa Simon K. Rĩu rĩ, andũ Icio aya nĩcio ũkuga irumi cia kũrogota nja. Andũ aya ũrona gũkũ, ĩni, andũ aya ũrona gũkũ bara magĩthiĩ rĩ, tigana nao, mũhunjia. Ĩnũĩ na niĩ njĩraga andũ na kanua kanene, niĩ ndiĩrĩhagĩria, na andũ monaga tarĩ kũmburagi ndĩramburagi ngiuga ndĩna araika ta bote thutha wakwa. Kwanja harĩ ũmwe ũkoragwo thutha wakwa itangĩona na kũu igũrũ. Ndingĩona na kũu igũrũ, na akoragwo thutha wakwa. Rĩrĩ ũyũ ndĩrakũhe ũyũ rĩ, ũyũ nĩwe bouncer yaku na nĩ mũraika. Rĩu ngĩmũria, rĩu ndaheo nĩkĩ? Ĩ nĩ wageria kũ imagine, mũhunjia, ũrona tarĩ kaũndũ raithi kũhoera andũ 100 mũthenya? Ewe. Ndingĩenda. Eh, ũrona tarĩ kaũndũ ke raithi? Wĩra ũrĩa mũrutaga ndingĩhota. Andũ 100 Hapana. mũthenya ũtangĩkĩhoya wĩ wiki. Wĩra ũcio nĩ ũkoragwo wĩ mũritũ. Na nĩ ngũkwĩra ũndũ ũngĩ. Angĩkorwo tuo tuĩtwo kũhani kwanyu nĩ Ngai, ndũkagerie kuoya igongona ona rĩmwe, mũhunjia, tondũ ũkũrĩoya rĩgũikarĩre. Na rĩa gũikarĩra rĩtigũkũrekia, rĩgatiga watonya kaburi. Rĩu rĩ, andũ arĩa maroka aingĩ rĩ, nĩ manjia, "Oi pastor, hoera gwitũ gũthiĩte gũthiĩte gũthiĩte." Nyambaga kũmũria, "We nĩ ũramenya kana wĩ mũtue priest mũciĩ ũcio?" He mũrigo ũngĩoya, mũhunjia. Ndekire hingo ĩmwe ũguo ndĩ kwa indi rĩ, gatene. Twarĩ andũ twendanĩte mũno, maumaga Kĩambu magoka gwitũ, tũgathiaga keca nao, marĩ anake na airĩtu. Mũthenya ũmwe ngiuga atĩrĩ na ngoro, "Ngai, ndoya mũrigo wa andũ aya othe ndeigĩrĩra, nĩ niĩ ndaũkua igũrũ rĩao, ndaũkua ũma Ngai, ndakua mũrigo wao." Toiga atĩrĩ, nĩ ndiarĩ mũhe Roho Mũtheru, nĩ ndianinire wiki ng'ima itaganĩte. Ndoya mũrigo, ndeka atĩa? Rĩu nawe angĩkorwo tu ũtuĩtwo priest kwanyu nĩ Ngai, we ũrutĩre arĩa angĩ igongona, ndũkagerie kũrĩruta, tondũ nĩ rĩgũkũrũnda, na rĩgũkũrũnda ũkĩonaga tarĩ itherũ. Niĩ nĩ niĩ hetwo mandate ĩyo gwitũ, na nĩ hingo Ngai aranjĩtĩkĩririe rĩu kũrutaga igongona slowly by slowly, slowly by slowly. Na tũrĩ andũ 11, nĩ matigarĩte ta anana roughly, no othe matikarĩte ũrĩa ũngĩkena, tondũ andũ manjũragia, "Ndeto icio ũheanaga rĩ, ũregaga kũhoera andũ anyu nĩkĩ?" Ngamera, nao aganu marutia mĩrũ rĩ, aingĩ nĩ ahe opportunity ya kũhonoka, mageka atĩa? Makarega. Rĩu ũngĩkorwo ndũhetwo kĩgongona we wĩra nĩ Ngai wa kũrutĩra andũ anyu igongona, ta tiga kũgeria kũhoera andũ acio. Tiga ĩno no ũkorwo na ciana ithatũ na Ngai akũgirie kũmarutĩra igongona icio. Ithatũ. Ngai akwĩrĩra aya rĩ, mũndũ ũrĩa ngũhete mandate ũigĩrĩre guoko no hoere ũmũrutĩre igongona rĩ, No. nĩ ũyũ. Aya angĩ maragĩrie mĩario, tondũ aya ũndũ ũrĩa menaguo rĩ, ndũngĩũhota. Na nĩ ciana ciaku. Rĩu rĩ, nĩ tũtige itherũ na nĩ ngwĩra hunjia, tiga kũreherwo 10,000 mũhunjia nĩ mũndũ ũkamũigĩrĩra guoko. Nĩ mbeca nĩ ũgwati, tiga kuoya 10,000 ũkaigĩrĩra mũndũ guoko. Harakire mũcirika harĩ niĩ, anjĩra, "Pastor, nĩ ndoka na ndoka ĩ ngĩenda ũndũ fulani." Ndĩramũria, "Nĩkĩ ũrenda?" Anjĩra, "Nĩwona mũhunjia ũyũ?" Ahe ũhoro wa mũhunjia twahoire nake online na ngĩmũtũmĩra 10,000. Agĩcoka ndamũtũmĩra 10,000 rĩ, akĩhoera na akiuga mĩrango yothe nĩ eka atĩa, nĩ yahingũka. No akĩmũcaririe magaikara thĩ nake, maikara thĩ nake rĩ, akorio nĩ ũngĩ me hau nake atĩrĩrĩ, no agwitũ Nyandarũa, no igua wahoire akĩruta waneirwo 10,000 akĩhoya, arathĩirie ũyũ rĩu ndĩrakũhe ũhoro wake, kĩmwĩra mĩrango yothe nĩ eka atĩa? Nĩyahingũka. Ũcio mũhunjia athomithirie mũtumia wake secondary, akĩmũtwara college. Mũtumia ũcio nĩ manager wa bengi. Magĩaka mburoti cigana? 3. Mũtumia akiuga nĩ anogio nĩ kĩhiko, eh? Akĩmũingata. Ndĩramwĩra reke tũhoe. Twahoya na mũhunjia ũcio rĩ, mũtumia arandimũtwo kũrĩa ararĩ manager, aratwarwo branch ĩngĩ na aratuo mũnyinyi. Athiĩte atĩa rĩu rĩ, maikarire thĩ na mũhunjia. Ngwaragia ũhoro wa mũhunjia kuoya mbeca ũkahoya, taigai itherũ. Rĩu maikarĩte marĩ atatũ rĩ, no ũyũ nĩ ahũrĩire ũrĩa thimũ na ndaramenya ũyũ wa introduce mũndũ ũyũ wĩ haha ũmwe rĩ, nĩwe wa introduce ũyũ he mũhunjia ũyũ. No rĩu magĩthiĩ ho na matiarie, makĩkora mũhunjia maikarĩte. Akĩmwĩra, "Mũhunjia, toya raini ya mũndũ ũyũ ũmũhe ũhoro." Ahingire maitho ũguo, akiuga, "Ndirona wohetwo kuma ũkĩanjĩrĩria nginya mũico, wekire ona nona no ririkane ũyũ ũraratha no aratũmĩirwo 10,000 na akarathima ũyũ." Nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere nĩ confusion, tondũ woire mbeca ũkĩigĩrĩra ihoya igũrũ andũ igana. Nĩ ngwaria kaũndũ ke haha na ndikwenda mũgeke ũguo. Hingo ĩmwe rĩ, twĩ kwa mũirũ rĩ, mũirũ akĩhoya, rora mũirũ ũgĩthiĩ gwakwa, mũirũ angĩtua kũhoera andũ rĩ, endaga mũthiĩ harĩa methe inyuothe mwaruta sadaka, mũgerere harĩ we akĩmũigagĩrĩra guoko. Ngĩthiĩ ngĩkinya harĩ we, akĩndũgamia, andũgamia, akĩndora na akĩreka tũhoerwo tu. Agĩcoka akĩnjĩta hau kĩgongona-inĩ, akĩnjĩra, "Martin, ndiatuĩkĩte evangelist, niĩ ndĩrerwo rute mbũri nĩ Ngai, ng'ondu igongona nĩguo ndĩrona." Na akĩnjĩra, "Ng'ondu ĩno ndĩrona ũkĩruta igongona, nginya niĩ mwenyewe ndingĩkũrutĩra, tondũ niĩ ndiũĩ nĩkĩ gĩkĩ." Nĩwe ara prophesy tũhĩtũkire. Acoka rĩu anjĩta kĩgongona-inĩ, rĩu arahera ũhoro mbere ya andũ, akĩnjĩra, "Martin, baba Martin, ndĩrona ũkĩruta igongona rĩa gũthĩnja mbũri na nderwo ngwĩre ũkamĩthĩnje na ndiũĩ nĩ rĩrĩkũ." Ngĩmwĩra mũhunjia, ngiuga, "Mũhunjia, angĩkorwo nĩwe nĩwe nĩ ingĩakiugire reke ndoe mbũri ndĩmũrehere." Anjĩrire, "Ta thiĩ na igongona rĩrĩ ndona ũkĩruta rĩ, Ngai anjĩra ũkarute mbũri." Na akĩnjĩra, "Ni igongona rĩu ndona ũkĩruta, niĩ ndingĩkũrutĩra na ndĩ mũhunjia, no ndona rĩkĩrutwo nĩ mũhunjia." Nĩguo ũngĩka atĩa? Eh? Hoya Ngai agĩkwarĩrie. Ngai rĩ, tũtimũmenyagĩra na ira na iyo. He kĩũndũ Ngai angĩka gĩ contradict maandĩko mothe. Kĩu gĩakĩrehe contradiction biũ. Nene ũrĩa ũtarĩ wona. Ona niĩ ngĩmaka, ngĩmũria, "Mũhunjia, are you really in this? Tondũ ona niĩ nĩ njũĩ." Ngĩkiuga atĩrĩrĩ, tondũ ndĩkĩrĩ mũgĩkũyũ rĩ, na baba no korwo ndarutire mbũri yakwa rĩ, reke ndware. No ndarora rĩ, ngorigwo nĩ ũrĩa harathiĩ. Niĩ ngĩnina ũhoro ũrĩkũ? Ũcio. Na twaikara hakuhĩ o mwaka, o hakuhĩ mĩaka 2. Hingo ĩmwe rĩ, ngĩingĩra, ndathiaga gĩcagi. Ndakinya harĩa flyover rĩ, nĩ ũrĩa ũngiuma Nairobi ũtarĩ na maũndũ maingĩ, uge reke nyingĩre matatũ ũguo. Ngĩthiĩ ngĩkinya flyover, ngiuga reke nyingĩre na matatũ ũguo, nyingĩre ndonye gwitũ. Ngĩkora gakari hau flyover, gaka Toyota 100, anga Toyota 90 kĩ 90, karakua nĩko gathiaga na hau haitũ mũciĩ. Niĩ ngĩingĩra gakari kau na ngĩikara thĩ he mũkũrinũ haha, niĩ ndĩ na ũhoro. Agĩtũkua tũgĩthiĩ. Twakinya rũgendo gatagatĩ rĩ, andũ othe makiuma, tũgĩtigwo ithuĩ nake. Mũkũrinũ ũcio andorire ũũ akĩnjĩra, "We wĩtagwo Ndũng'ũ wa Kĩng'ori ĩĩ. Na tondũ wĩtagwo Ndũng'ũ wa Kĩng'ori rĩ, Ngai arakiuga ũrute mbũri." Ngĩmũria, "Mũhunjia, rĩu mbũri ndakĩruta atĩa na nĩũĩ maandĩko nĩ maregete?" Nĩ twagianire. No ũririkane mũirũ nĩ akĩte atĩa? Nĩ akwĩrĩte. Niĩ ngĩmwĩra niĩ ndiũĩ rĩu wahe ndiũĩ ndeto irĩkũ. Akĩnjĩra ndĩrerwo nĩ Ngai ũrute mbũri. No ũrĩa mũgũri wa njĩra. Niĩ ngĩmwĩra rĩu ndirĩ ndaigua. Maandĩko makĩgirĩtie. Atĩrĩrĩ mũhunjia. Anjĩra ũguo nĩ ndathire maru-inĩ. Na Ngai ndaigana kũnjokeria. Mũkũri no ndaingĩra ngari yake rĩ. Rĩu ndiũĩ kana tũkuga nĩ ngoma kana nĩ Ngai ndiũĩ. Nĩ ũrĩ wona ũndũ ũrĩa ũkontradictaga maandĩko? Nĩ ũcio ndĩrerwo. Rĩu nderwo nĩ bishofu. Thutha wa mĩeri ta ĩtandatũ tũgĩthiĩ mwaka nĩ ndaingĩra ngari ya mũndũ ahe ũhoro ũrĩkũ. Akĩnjĩra na niĩ rĩ, nĩ njathagwo nĩ Ngai ngoya mbũri ĩrĩkũ. Rĩu ngĩmũria mbũri ĩno nĩ ya gĩgĩkũyũ, ũkũmĩoya gĩgĩkũyũ kana ũkũmĩoya kĩ? Nĩ ngĩũĩ ndikĩrutĩte mbũri ya mũthuri ya gũgĩkũyũ, nĩ gũthiaga mĩhĩrĩga. No rĩu mĩhĩrĩga ĩno nĩ tũhĩngĩcaga mũno. Ngĩmwĩra niĩ nĩ njũĩ ndirutĩte mbũri ya ũgĩkũyũ kĩmũhĩrĩga. Kĩu nĩ kĩũndũ gĩkoragwo gĩkũyũ-inĩ. Atĩ no nginya ũtuĩke ũrute mbũri ya mũhĩrĩga na kĩ. Nĩguo? Kĩu gĩtirĩ, maandĩko matibingaga. Ngĩũria mũkũrinũ ũyũ nĩ ya kĩ mbũri ĩno? Akĩnjĩra we rĩ, niĩ no nĩ ndutaga nĩ ndutaga nĩ njoyaga mbũri icio ĩ na nĩ ndathirwo nĩ Ngai ĩ. Bra bra bra. Niĩ na njĩra mũthikĩrĩria ngĩtigana nake. No ngĩra Ngai igongona rĩu rĩtiroretio kũrĩ niĩ. No ndaririkana ũrĩa nyendete mũirũ na ũrĩa anjĩrire rĩ, ngahĩngĩcĩka. Niĩ nĩ ngwaria? Mũthuri ũcio akĩnjĩra nderwo rute igongona rĩu na ũndehere mbũri ĩyo nĩ niĩ ũkũrehere. Ngĩmũria ĩ mũgĩkũyũ ĩĩ niĩ nĩ niĩ ũrarehere mbũri ĩyo na ndũkorie ciũria. Rĩu ngĩũria Ngai mbũri nĩ kĩĩ? Niĩ nĩ ngwaria? Mũthuri ũyũ thutha wa mwaka kuma hingo ĩyo rĩ, akĩhũrĩra thimũ nĩ atigirwo na thimũ yakwa akĩnjĩra mũndũ wa Kĩng'ori ndũke na mbũri ũgũre mbũri ũrehe ngũrutĩre igongona. Ngĩmwĩra ndirĩ mbia. Na ti atĩ ingĩacaririe ndiarĩ, nĩ ndarĩ, nĩ ingĩonire. Ngĩmwĩra ndirĩ mbeca. Akĩnjĩra nĩ ndĩrerwo nĩ Ngai ndute mbũri ĩyo ngũrutĩre igongona. Ngĩmwĩra niĩ ndikwo ndiũĩ. Ndaria ũguo. Tondũ mũhunjia harĩ ũndũ ũngĩrwo nĩ Ngai. Nĩ he mũndũ erirwo nĩ Ngai oe mai ma andũ amomithie ũguo acoke athondeke mahiga matatũ aigĩrĩre kĩmũkebe igũrũ ahurute mwaki na mai maya nginya mai maĩ macamũke. Nĩ ũmuonete maandĩko-inĩ? Wewe werirwo thiĩ njaga. Thiĩ njaga. Rĩu rĩu nĩ rũgano rũrahĩngĩca. Niĩ mũthuri ũyũ arute mbũri mweri wa mbere mĩeri ĩtandatũ ĩgĩthira no rĩngĩ nĩ ekũruta. Rĩu mũthenya ũmwe akĩarĩria ona serious note kũrĩ ũndũ ndĩrenda wĩke thĩinĩ wa Ndũng'ũ. Mbũri ĩyo nĩ ndĩrenda ũmĩrute tondũ ĩna gĩtũmi nĩ ndĩrenda kũrehere. Akĩrega. Akĩmwĩra na ndĩrenda ũthiĩ ũgũre mbũri flyover ũmwĩte ũmwĩre akũnengere ũguo we. Niĩ nĩ nĩ ngũtindĩrĩra. Nĩ egwĩtĩkĩra. Thikũ ya kerĩ rĩ, arĩrio erwo thiĩ ũgũre mbũri flyover rĩ, akĩgũra kĩmori gĩtarĩ gĩtagĩte ndume. Kĩmori akĩrehe gwake gĩtirĩ kĩona ndume nĩgetha arehe mbegũ njerũ ena ng'ombe. Kĩmori kĩu mũthenya ũrĩa akĩgũrire agĩkĩoha thutha wa nyũmba tondũ ng'ombe ũngĩthiĩ nayo itũra ũguo ĩthiĩ ũguo rĩ, ũmĩohore rĩ, nĩ ĩcokaga kũrĩa umĩte. Na kũrĩ andũ aremi tondũ baba witũ aracirie ng'ombe kwa mami nĩ gũkũ na kwa baba nĩ gũkũ. Ng'ombe yatwarwo kwa baba nĩ baba yatwarwo kwa mami ĩgĩtua ũtukũ. Ĩgĩcoka. Ĩgĩcoka kwa andĩko nao makĩmĩoya ũtukũ makĩmĩtwara gĩthĩnjĩro magĩthĩnja. We? Magĩthĩnja. Rĩu guka agĩkua rĩ, auga ng'ombe ĩyo no ngende ĩtwarwo ĩrehwo kũndũ kũrĩkũ? Guka wa mami. Yorire ũtukũ. Brother cia mami cia mami rĩ. Cikĩmĩthĩnja. Igĩtwara gĩthĩnjĩro igĩthĩnja. Rĩu ngũkũ ya ũhoro wa mbũri ĩno. Ũyũ nĩ arehe gĩtama na tondũ nĩ kĩgeni rĩ, nĩoĩ nĩ gĩkũra ũtukũ. Agĩkĩoherera thutha wa nyũmba na mũkanda. Rũcinĩ agĩũkĩra akorire gĩkuĩte. Akĩhũrĩra thimũ oririe Ngai rĩu nĩkĩ gĩatũma ũnjĩke ũũ. Akĩmũria ngwĩrĩte mbũri ya ndũng'ũ ũrute maita maigana na ndũraigua. Niĩ ndiũĩ kana nĩ ngũkĩria ndeto ici haha tondũ andũ mekwanjia kũgũrũka gũkũ mathiĩte magongona. Mũtikarute rĩrĩ, niĩ nĩ niĩ nderirwo na harĩ gĩtũmi rekei ndĩmwĩre mũtikagerie. Nĩ eita akĩhũrĩra thimũ na akĩgũra mbũri flyover. Ngĩra mũtumia wakwa akĩnjĩra niĩ igongona rĩu ndĩraigua ngĩhiũkania narĩo no rĩu rĩ ndĩrirwo nĩ bishofu ndĩrĩhoire ndirĩ ndĩrona anja ũyũ nĩ anjĩra nĩ yakua na Ngai arauga no niĩ. Rĩu mũthenya ũrĩa rĩ anjĩra thiĩ ngathĩnje mbũri rĩ, nĩ nĩ ngũthiĩ. Nĩ ũrĩ ũigua ũhoro wa maandĩko maragia he mehia ũngĩkorwo namo ũigĩrĩre guoko mũtwe ũguo wa mbũri. Nĩ Old Testament ĩrekererio ũigue ĩthiĩ ĩkĩanagia werũ-inĩ, ĩthiĩ na ĩthiĩ. Nĩ ũrĩ wathoma maandĩko macio? Niĩ mũthuri ũcio athire agĩthoma maandĩko macio, ngĩra Ngai ĩno rĩ, rĩu rĩ mũthenya ũcio athiaga kũruta, ndathiaga tondũ nĩ ng'ombe nĩ ĩitire rĩ, na niĩ nĩ ndĩrerwo nĩ Ngai ndũng'ũhe handũ ndĩrenda gũgũkĩria. Ũndũ ũcio no nginya ũwĩke. Ndahoya nĩgetha ngaroke kũruta rĩ, ngĩheo ga story kega nĩ roho wa Ngai. Akĩnjĩra kwanyu guka wanyu rĩ, guka rĩu wa kerĩ tiga ũyũ wa immediately wa baba wanyu rĩ, nĩ athire agĩkunũrwo na akunũrirwo na mbũri agĩtuĩka mũndũ mũgo. No arĩ mũndũ wa Ngai, akunũrirwo na mbũri nĩgetha ũtonye kwanyu. Rĩu generation ici ciũkĩte kuma harĩ guka ũcio wa kerĩ rĩ, mũtirĩ mwahota kwĩyeheria ũndũ ũrĩkũ. Na kĩũndũ gĩkĩ nĩkĩo kĩratũma one my sister akiuma gũkũ agathiĩ Nigeria gũthomera majuju, tondũ nĩ wĩra ũcio athiĩte. Rĩu rĩ, igongona rĩrĩ rĩaitirwo nĩ thakame. Rĩu rĩrĩ ndĩrahunjia ngĩrutaga magongona rĩ, Shaitani nake arauga akiuga ndakunũrirwo gũkũ na mbũri, no nginya ũhinge. Ona harĩa okĩra, mũndũ wa mbere gũkunũrwo thĩinĩ wa ũkoo ũyũ wanyu nĩ mbũri yekire atĩa? Yang'eirwo. Ndiarĩ ndonye kũu tondũ kwarĩ Shaitani ndarĩ atonye gũkũ, tondũ kwarĩ andũ moĩ Ngai. No ũmwe wao akĩregenyũka ũnabii ũrĩa arĩ naguo rĩ, agĩtĩkĩra Shaitani atonye. Nĩgetha igongona rĩu rĩtonye rĩ, nĩ mbũri yekire atĩa? Thakame yaitwo nĩho ndaingĩrĩire kũ. Rĩu we nĩ ũkore ĩ nĩ wamenya ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wagĩa discussion Kristo araria haha nake Shaitani araria mwena ũrĩa. Rĩu Shaitani no aragio mwena ũrĩa nake Roho Mũtheru nĩ arahe ũhoro. Niĩ kwarutirwo mbũri nĩgetha igongona rĩrĩke atĩa? Rĩu tondũ we nĩ rĩu niĩ nĩ niĩ ndĩra Shaitani nĩ niĩ arera. We tondũ nĩ ũrũĩte mũno na nĩ ũrenda kũhingũrĩra andũ anyu njĩra rĩ, kĩndũ kĩrĩa rĩu ngũdemand kuma harĩ we, o ũguo ndatonyire gũkũ na ng'ondu rĩ, ĩrutwo thakame yakwa njokerio. Thakame nĩ ĩke atĩa? Ũrĩ waigua? We? Ngĩũria mũkũrinũ woyaga ũgatwara kũ? Ngĩnjĩra tiga kũnjũria, nĩ mũkũrinũ. Nĩ ndathire na ndathire ndĩ nyiki. Na akĩoya mbũri ĩyo akĩmĩthĩnja na ũhoro ũgĩthira. Na akĩnjĩra kũgũrũ no nginya ũinũke nakuo. Ngĩmwĩra ndirenda. Akĩnjĩra enda nawe. Niĩ kũgũrũ kũu ndoka nacuo nyũmba ndiũĩ kana nĩ kũbutha kwabuthire. Harĩ ũndũ kũgũrũ kũu gwekire ndoka nakuo nyũmba. Kũu anjoheire. Ndoka nakuo nyũmba. Anga nĩ kũbutha kwabuthire na mũthenya. Sikumbuki vizuri. Lakini ninaona nilikuja naye lakini ni kama hatukuikura. Rĩu rĩ, Shaitani we nĩwe ũraria mwena ũrĩa Kristo roho wa Ngai akĩnjarĩria. Niĩ ndaingĩririo kũu na thakame, ndiarĩ ndonye kũ. Kũu. Nĩ ahinge. Nĩ ahinge. Anjeherie. Rĩu rĩ, igongona rĩu rĩarutwo rĩ, ndaikarire ta mĩaka ta ĩtatũ itarĩ ndarĩha mbũri ĩyo. Rĩu rĩrĩ Kristo anjĩrĩria kũhũthĩra rĩ, akĩnjĩra Ndung'u ndirenda mathirĩ, thiĩ ũrĩhe mathirĩ mothe wĩnamo. Nĩguo. Mbeca cia mbere kũrĩha rĩrĩa Ngai anjia kũnjũthĩra wega ndoka kwa Makindi nĩ irĩkũ? Icio. Ngiri icio ithathatũ thiĩ ũtwarĩre mũthuri ũcio. Na ngĩmũtwarĩra na ngĩkorwo na mathĩna maingĩ mũno ngĩmũsupport kũndũ kũngĩ. Ngĩrwo rĩu nĩ wahingũra ikinya rĩa mbere. Rĩu ndĩrenda ũtuĩke kuhani wa andũ arĩkũ? Acio. Magongona mothe ũrĩrutaga kana ũndũ wothe ũrĩhoyaga rĩ, nĩ ndĩrĩhingagia. Rĩu rĩ, mbũri ĩno rĩ, nĩ ũigua ndacokia ũguo wa kaigana? Shaitani arakĩrĩ thakame yake ĩke atĩa? Nake arutirwo nĩ Ngai akĩrwo oyage mbũri irĩkũ? Na ti andũ othe oyagĩra. Nĩguo. He mũndũ warĩ bodyguard ya Kenyatta mwana wake agathĩna mũno. Tũgĩthiĩ kũmũthika rĩ, kĩmũndũ gĩtungu ithandũkũ rĩkahigũka na rĩgatonya irima. Tũkora. Ithandũkũ rĩa mũndũ mũtungu biũ, wĩna kiro ta igana rĩa 40. Agacoka agakua nĩ mũimbu ũguo. Ithandũkũ rĩgathiĩ rĩkaigĩrĩrwo kanyamũ karĩa gokaga na andũ aya maharũrũkagia, rĩgatua mĩkwa. Rĩgaturuma thĩ na mwena ũmwe. Niĩ ngora hau ndingĩenda gũkuhĩrĩria. Mũthuri ũyũ ndamũrora rĩ, mi sikuelewa hii mambo yote. Nĩguo. Nake etirwo nĩ Ngai akĩrwo arutage wĩra ũcio. Nĩguo. Na ndoragia ciũria. Na niĩ ndikwenda mũnjũrie no amba mũthiĩ kuo. Rĩu rĩarĩ rĩakwa. Ndũngĩthiĩ ũta direct. Au no no igua nginya mũirũ nĩ aranjĩra. Nĩguo. Rĩrĩ niĩ ndiũĩ bata warĩo, no thiĩ ũgeke atĩa. No ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ mũhunjia, ndeka ũndũ ũcio rĩ, nĩrĩo ndaiguire maũndũ rĩu nĩ ndatigire gĩthagathago nĩ kĩehera, nĩ ndĩraigua ndĩ comfortable, na ndokĩra rũcinĩ ngiumagara nĩ ndĩreigua. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wakorwo ũgĩthumbũrwo mũno nĩ caitani ũkaigua ndũrĩ na thayũ ũguo wĩna mbia na nĩ ũrona gĩa kũrĩa na kila kitu, no ndũrĩ hingo ũkoragwo wĩ comfortable. Tũngĩrathire na mũtumia wakwa tũthiĩ gĩcagi rĩngĩ nĩ iruga tũgũthiĩte tũkĩnina ndagĩka 30, ndĩrenda tũinũke. Twathiĩ mathiko irima rĩgĩikio tĩri ũgĩikio irima ni ndithire ndirakindagĩria. Nĩguo. Rĩu harĩ handũ ndĩrenda njokie andũ haha. Ngai rĩ, nĩ arĩ stages atwaraga andũ. Nĩguo. Angĩkorwo ũrarĩ mũthĩni A, Ngai arenda gũgũtwara B, ũthiĩ ũtongete C, D, ũguo. Ngai harĩ andũ ahũthagĩra thĩinĩ wa matĩna marĩkũ? Macio. Rĩu we Saimo, no ũkorwo ũtonga waku tukiuma haha wĩ C, na Ngai nĩ arenda ABCD, nĩ arenda gũgũtwara D. Maũndũ maya magĩthiĩ matĩna maya rĩ, Ngai no ahũthagĩra mũndũ thĩinĩ wa matĩna marĩkũ? Macio. Nĩ ahũthagĩra. Na nĩho ũrakora Samueli ona gũtanathurwo mũthamaki Isiraeli rĩ, Ngai ndarĩ mũthamaki aingirie angĩaingĩrire Samuel Isiraeli atambĩte gũtũma mũnabii kũu. Nĩguo. Rĩu we nawe nĩgetha ũkume ikinya rĩmwe ũthiĩ rĩrĩa rĩngĩ rĩ, nĩ tũbataraga ndungata. Nĩguo. Nĩgetha ingĩre ihinda rĩrĩkũ? Nĩguo. Rĩu ndĩrakinya handũ hangĩ ndĩrera Ngai, baba witũ anjagia project arĩ nginya gatagatĩ itirĩkaga. Rĩu onaniĩ nĩ nyonete nĩ nginyĩte kĩrathi kĩrĩkũ. Ngĩũria Ngai, rĩu rĩ, ũkwenda ngarutĩrwo itungata ũyũ no? Ngĩheo mũthuri ũmwe wĩna kanitha Kĩambu, mũnene mũno, e ngumo taũni. Ngĩrwo thiĩ kũrĩ ũyũ, ũyũ nĩ egũkũigĩrĩra moko nĩgetha agũkĩrie gĩkĩro kĩu. Ngĩthiĩ kuo na ngĩhoya appointment na ngĩra Ngai ndikwenda kũrũra. Ngĩthiĩ Maathai-inĩ kũhunjia, ngĩrwo ca coka ũthiĩ Kĩambu ũcarie ndungata ĩno ĩ, nĩgetha hau onaga baba wanyu akinyĩte rĩ, ngũkĩrie ndungata ĩno ya kũigĩrĩra guoko nĩ ngũkũrathima. Ngĩthiĩ o Kĩambu ngĩũra Ngai nĩwe ũyũ ĩ. Rĩmwe ngĩthiĩ Maathai-inĩ ndagarũrirwo njĩra itanakinya Cabanas harĩa Mombasa Road, ngĩrwo coka ũthiĩ Kĩambu ũgacarie ndungata ĩno. Nĩguo. Ngĩra Ngai ũreke njũrie andũ erĩ, wa gatatũ akorwo ndikũria wa gatatũ, ndorie erĩ matekũmenya ngũmũcaria kũu, ngũrũra Kĩambu yothe nginya ndĩrĩmĩona. Ngĩgĩthiũrũrũka itũra rĩa Kĩambu rĩothe thĩinĩ, ngĩthiĩ na gũkũ thutha, ngathiĩ tũcĩra twa thutha, harĩa ndanogeire rĩ, ĩno bana igana ta ĩrĩa ĩkĩrĩte harĩa ndungata ĩno ya Ngai ĩno. Ngĩkena, ngĩingĩra kuo, institution ti nene. Ngĩingĩra gwĩ secretary, ngĩhoya appointment. Ndahoya appointment rĩ, akĩnjĩra nĩ ngakũhũrĩra thimũ rũciũ, bishop nĩ egũkorwo kuo, nĩ agagwĩta. Reke ngwĩre mũhunjia, ũngĩgathwo nĩ Ngai we wĩrwo twarĩre no he ka video kamwe nyonaga ũnyitĩte kana ĩ, ndimenyaga wathiĩte gwĩka atĩa mũciĩ ũcio. Video ũkoragwo na kana ũnyitĩte ũguo kũndũ mũciĩ. Ndirĩ ndahota kwĩrora video, thiaga kũmĩhingũrĩra ĩkariganĩra. Ndirĩ ndamenya nĩkĩ wathiĩte gwĩka. Mũhunjia ũcio nderwo thiĩ gwake rĩ, ngĩingĩra wabici, ngĩhoya appointment gwĩ bishop, gwĩ mũsecretary. Akĩnjĩra kesho nitakupigia simu, nitakwambia vile bishop amesema. Thikũ ya kerĩ, ya gatatũ rĩ, ndioete namba cia bishop. Ngĩingĩra mĩtandao-inĩ yao, ngĩruta mũndũ ũrĩa makoragwo matrustĩte na maũndũ ma kanitha na namba yake, ngĩmũhũrĩra. Tũkĩaria rĩ, tũkĩaria akĩnjĩra nona mĩario yothe wanjarĩria niĩ ngĩhũrĩrwo thimũ nĩ mũndũ ũndũ wĩgiĩ bishop rĩ, nyanjagia kũmĩrekondera o hau eka atĩa. Akĩnjĩra mĩario yothe waria noguo wanjĩra ũhoro wa bishop noguo Ngai akwĩrĩte rĩ, nĩ ndatũmĩra bishop mĩario ĩyo yothe. Thikũ 2 igĩthira nĩ ngũkũhe feedback na ũkahũrĩra thimũ rĩna. Niĩ rĩ, ngĩhũra thimũ mũthenya ũcio anjĩrĩte. Mũthuri ũcio anjĩrire, aya na halo halo, ni nani? Ngĩmũririkania, akĩnjĩra hiyo ni wrong number na akĩhoria. Ngĩthiĩ mĩtandao-inĩ ndore kana nĩ namba ndahĩtia, ngĩhũra rĩa kerĩ, ni nani? Hiyo ni wrong number. Ndaigana kuoya na ndungata ĩyo ndĩigana kũhe appointment. Kĩrĩkĩrĩro mũhunjia, ũreke gĩkorwo na Ngai. Nĩguo. Ndoririe Ngai atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩngĩtũma ũndũme kwĩ ndungata ĩte na nĩguo ndĩrathiĩte kũu na gĩkeno? In fact, ona ngĩtonya institution ndakenete, nĩ ũrĩ waigua prayer answered. Ndaiguire ndakena nginya ngĩinũka hwaĩ-inĩ. Nĩ nderire mũtumia, ndungata ĩrĩa ndĩrerirwo nĩ Ngai nĩ ndamĩkora. Mũthuri ũcio ndaigana kũhoera na ndaigana kũhe appointment. What? Ndaigana. Ngiuria Ngai nĩkĩ, akĩnjĩra tigana nake, reke anyite itemi rĩu anyita, tigana nake. Kĩrĩkĩrĩro kĩa ũndũ rĩ, nĩ kĩrĩ bata gũkĩra kĩ? Nĩ ndoririe Ngai gũgũthiĩ atĩa, akĩnjĩra tiga kũũria, tondũ ndikwenda ũnjũrie kĩũria kĩrĩkũ. Thĩ ti niĩ ndĩragũtũmĩte kũu, githĩ ĩyo ti ndungata yakwa? Hau nĩho roho wa Ngai akinyirie, tigana na mũndũ ũrĩkũ na akĩnjĩra rĩu ũcio tigana nake. Akĩnyonia Ngong'u, akĩnjĩra ndĩrenda ũthiĩ itũũra rĩa Ngong'u. Ũgĩthiĩ ũguo na kĩbikũ rĩ, wauma Ngong'u taũni rĩ, he handũ go down ya soda, watonya hau ũgĩthiĩ ũguo, wakinya hau rĩ, ũhoe direction ĩrĩa ngũkuonia ndungata ĩngĩ, mũrori wa itũũra rĩu, ndungata yakwa. Ngĩthiĩ, ndakinya ho ngĩũria Ngai nĩ nakũ ndĩrathiĩ. Ngĩroya drive tu polepole, zunguka hii area nitakuonyesha. Ngĩra Ngai rĩu ngĩũrire biũ. Thiĩte ũguo ngĩkora handũ handĩkĩtwo maandĩko kanitha-inĩ, nĩ kanitha wa ihiga mũnene mũno. O hau ũguo thiĩte na kĩbiko, ngĩrwo ndĩrenda ũtonye mũciĩ ũyũ. Ngĩkinya, mũthuri ũcio arũgamĩte ngĩti-inĩ, nake nĩ arĩirio nĩ Ngai anjetereire. Ona nĩ tauma wĩra nĩ gwake gwakithagia, ena kabuti ka ngirini. Akĩnjĩra mũthuri wĩ mwega, tũkĩaria, tũkĩingĩra nyũmba, tũkĩaria, tũkĩaria na akĩhoya. Ngĩmwĩra niĩ ndĩrerĩtwo nĩ Ngai ũhoro waku na ngĩrwo wĩ mũrori wa itũũra, niĩ ndikũĩ na Ngai nĩ ara direct. Ndamũkorire ngĩti-inĩ ngĩthiũrũrũka, ndamũkorire ngĩti-inĩ mũthuri ta ũcio ndathiĩte kuona gũkũ. Ngĩrwo mũthuri ũcio nĩ akwarĩrie. Ĩnũĩ twaikara nake thĩ ũguo nginya agĩthiĩ kũhoya. Ndamwĩrire niĩ ndũrani ndigũtinda ũkĩhoera mĩario ĩyo kwaragia rĩrĩa ũikarĩte harĩa roho mũtheru arĩ gatagatĩ karĩkũ, na ndĩ hau Ngai ekwendaga ninge no aningia kĩrĩa ngũkaga kũgĩra gwaku nĩ gĩakinya. Akĩnjĩra onake nĩ arona kaũndũ ka mũthemba ũrĩkũ. Niĩ ngiuma, niĩ ndindacoka gũcoka kuo. Rĩu nderĩtwo thiĩ kũrĩ ũrĩa anginyũkithia ikinya rĩu. Tauga atĩrĩrĩ, ithuĩ ndũthiaga kanitha, ũrĩa wathiĩ kũndũ ũgakora andũ a kanitha mekĩrĩte mũbuto ũguo haha wagĩrĩirwo nĩ kũhunga kĩbungo, akagucia kahuku kau akanyitithia roots-inĩ haha. Nĩ ũrona ũguo? Nĩ andũ arĩkũ mehumbaga ũguo? Nĩ andũ arĩkũ mehumbaga ũguo? Off rate nĩ ndĩrendire kũingĩra mitandao-inĩ nĩgetha nyone kĩgongona-inĩ kĩu ndatũmĩtwo nĩ Ngai, na nĩguo gĩkĩnene ũrĩa kĩhuana. Rĩu ngathiaga lives ciao, ngĩrwo rĩu rĩ, ũndũ ũcio mũthuri ũcio arekire rĩ, nĩ harĩ revival ndĩrendaga kũrehe kũ nĩgetha kĩhunjio gĩkĩ atũrĩte ahunjĩtie kĩ dry rĩ, arĩkĩrĩrie wega nani maũndũ macio ũragia manene manene nyanjie gwĩka nake. Kĩarĩ o kĩgeranio ngĩgũtũma kũu. Kĩarĩ o kĩ rĩu rĩ, mũhunjia ĩ, niĩ no nyende Ngai agũtũmagĩre andũ nĩgetha kĩgeranio gĩũke nayo tũrĩ ũhĩtũke. Ũhĩtũkĩte. Ĩĩ, tondũ hau nĩho thĩna ũrĩ kĩ. Ũrĩ. Tondũ rĩu mũthuri ũcio kuma mũthenya ũcio, korwo no akorwo, korwo no athikĩrĩrie roho wa Ngai wega rĩ, no ahũrĩre thimũ. Ĩĩ, tondũ Ngai rĩ augaga ndarĩ njera mũtiekire atĩa? Mũtiokire. Mwakorire ndĩ mũnyotu mũtigana gwĩka atĩa? Kũhe gĩa kũnyua. Mũthuri ũcio ngĩthiĩ gwake rĩ, Ngai anjĩrĩte mũndũ ũrĩa wĩna ũhoti rĩu gũkũ athuri aingĩ mekuo ahunjia nĩ ũrĩkũ? Nĩ ũcio. Na nĩ mũnene. Thiĩ ndaigana gũthikĩrĩria roho wa Ngai, ekire na mwĩrĩ. Watũmwo Nineve eka atĩa? Thiĩ. Ndaria ũguo tondũ ũcio nĩ mũhunjia. Ndĩrarorire kĩgongona rĩu kĩrĩa arĩ nakĩo ndagĩka ĩno. Ũrakora athuri amwe rĩ, na nĩo me athuri a kanitha rĩ, nĩ ũrakora nĩ ahĩngĩcithanĩtie mũbuto ũguo, ũgakora kĩnyororo gĩkĩ nĩ kĩgucĩtie atĩa. Na nũ wĩ mũhunjia no noguo ũrĩ smart, nĩ nguo no ngĩrega kũmĩhũra bathi no tũkũmenya. Ĩĩ nĩ ma. Nĩkĩ? Nĩ ũrĩa ĩkũhua. Ĩkũhuana. No ĩkĩre thuti na ũkorwo ũtarĩ smart. Ndĩrarorire andũ arĩa rĩu atigĩtwo nao kĩgongona-inĩ tondũ nĩ gĩthiĩ ũguo kĩrahinyĩrĩrĩka ĩ. Ndĩrerwo nĩ Ngai ndĩendaga kũrehe revival. Korwo mũthuri ũcio nĩ aretĩkĩria kũigĩrĩre guoko, ndoĩ kĩrĩa arateire tigana nake. Who knows? We. I love Jesus. Amen. Ndiendaga gũtuĩka rĩrĩ pattern pass ya gũthiĩ gũtũma andũ arĩa angĩ mathĩnio. No ũcio nĩ andurire. Njoke hũrĩre mũndũ ũrĩa mahete wĩra wa kanitha akanjĩra wrong number, wrong Nĩguo number, mekaga, wrong nĩguo number. mekaga. Rĩu rĩ, mũhunjia ĩ, Ũngĩkareherwo ndungata ta ĩyo nĩ Ngai, Nĩguo. Nawe wĩrage Ngai ũkoragwo ũrĩ sensitive nĩgetha ũkamamenya, Nĩgetha ũgeka atĩa? Ũkamamenya. Ĩno no ingĩre handũ ũguo na nĩ kĩndũ ũgũthiaga kũgũra, Nĩguo. Ũkore mũndũ ũigĩtwo hau nĩ Ngai nĩ ũndũ waku. Very true. He kanyamũ ndĩrekĩrĩte profile ĩ, mũthũngũ wĩ UK yugage atĩ mũndũ mũgĩkũyũ, mũafrika wĩ UK, atĩ aumire auma na ndora ĩmwe nyũmba, athiĩ street-inĩ, acemania na mũndũ ũhiana ta crazy, amwĩra, "Give me $1." Akĩona ndikũmũhe. Agĩcoka akĩona wega, reke ndĩmũhe, na akĩrekondi. Augire ndũĩ mũraika ũrĩa ekaga atĩa. Nĩguo. Ũrĩa rĩ, kĩrĩa tũraga hunjagia kũu rĩ, kĩrarĩ gĩkinyanĩre. No amis kĩ rĩu, we nawe ũkĩruta wĩra ũyũ, tondũ nĩ ũgũthiĩ mũhunjia, niĩ nĩ njũĩ nĩ ũgũthianga, nĩ ũrathiĩ karũgendo kega. Amen. No ũtĩe mũtumia waku na bamĩrĩ yaku. Amen. Tondũ thĩna ũrĩa tuonete thikũ ici twĩ nacio rĩ, nĩ andũ gũtuĩka ndungata makanyarara atumia ao, kana atumia agakoraga mũthuri wake nĩ mũhunjia, mũthuri ndũrenda kũmuona na nĩ ndungata. Nĩguo. Kĩheo kĩu gĩ gwaku kando na gũkorwo nĩwe ũhikĩte mũndũ ũcio, nĩ ndungata ya Ngai. Na kũrĩ mũtumia ũngĩtwo ndungata, mũthuri akirĩire o hau na ndararia. We should know to sense, atĩ tũingĩrĩrwo nĩ roho wa Ngai, tũgacencaga kĩ Nĩguo. Ũrĩa Ngai are arenda. Rĩu we ũkiumagara rĩ, mũhunjia, kũrĩa Ngai aragũtwara nĩ kũnene. Amen. Na njugĩre ũguo haha live coverage, he biacara wagĩrĩire gũkorwo nayo na Ngai nĩ ekũmĩrehe. Ĩndĩ ndĩronire mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Mũthoni wa Kĩrumba athiĩte gũthaitha mũndũ mũnene mũno gũkũ Kenya nĩ ũteithio endaga. Mũndũ ũcio amwĩrire, "Ngũthiaga na ndege kũna na ndigũthiĩ nayo nĩ ũndũ waku." Nĩguo. Rĩu we, nĩgetha mĩrango ĩmwe ĩhingũke, he tũmũndũ tũgũka ũguo ĩ, na nĩ Ngai ũtũtũmĩte ĩ, one ũrĩa ũngĩka atĩa, na Ngai ndageragia mũndũ. Ĩhĩ. Ĩ, nĩ ngũkwĩra mũraika nĩ egũtonya haha na oke gũkũ arĩ mũndũ tu ũrona, na mwĩrĩra nĩ ũrĩa mũkwĩrana. Agĩcoka kuma mũrango ũcio rĩ, atuĩka akinya hau mũrango-inĩ akabanici, na egũkĩte gũkũ akuĩte irathimo ciaku cio ciothe. Wamici na handũ haigana atĩa? Hanini. Niĩ kĩrĩa ingĩkwĩra mũhunjia, koragwo ũrĩ sensitive in the spirit, atĩ kaũndũ gagĩũka raini yaku ũguo, nĩ ũrona Ngai ũcio wĩkĩte atĩa. Nĩguo. Nĩ ũrona Ngai ũcio ũkĩte mwena waku. Nĩguo. Tondũ no ũkore cokorama ĩkwĩre kaũndũ, "Awe mzae, si unipe bao." Wamĩrora na perspective ya cokora, ũmĩrume. Nĩguo. Mũthuri ũcio rĩ, ndoĩ kĩrĩa aramicire. Nĩguo. Na ti niĩ, tondũ nani anjĩka matharau macio, nĩ ndoririe Ngai, "Ũkũndũmĩte ũguo nĩkĩ?" Anjĩrire nĩ kũmũcogotha ngũmũcogothaga. Mũhunjia, Ngai akwende Amen. Na agũtũrie. Amen. And nĩ ndĩrahoya Ngai atĩrĩrĩ, akũneneherie na akwaramĩrie mĩhaka. Amen. Wabici ĩno twĩ nayo rĩ, ĩtuĩke o ta kĩgongona. Amen. Na wakorwo nĩ gwa gũthomithĩria ciana ici rĩ, mũrango ũhingũke. Nĩguo. Na ũtonga warĩ na baba wanyu, no ũkorwo ndũrĩ na mũndũ ũngĩ kwanyu, nĩ kũrĩ naguo? Nĩ kũrĩ wĩna ũtonga ũcio? Ũrĩa warĩ na baba? Baba athakĩrĩ mũtongo. Eh? Baba athakĩrĩ mũtongo. Arĩ na indo kũringana na ihinda rĩu ahuanaga atĩa? Sorry? Kũringana na ihinda rĩu arĩ na indo. Ĩĩ, kĩhinda kĩu reke njuge angĩkorwo nĩ akĩhotete gwaka nyũmba ya ihiga. Rĩu rĩ, kwanyu we nĩ ũrĩ wamenya nĩ nani amechukua hiyo manto? Ndiũĩ. Wokĩra ũrona ta rĩu. Ona ndirĩ ndeciria ũndũ ta ũcio. Wakĩaga gwĩciria nĩkĩ, mũhunjia? Ndakwĩra ũguo. Eh? Ndirĩ ndeciria ũndũ ta ũcio. Haya, reke ngũrie. Nĩkĩ kĩratũmire wanjĩrĩrie gwĩkĩra thuti na ndũrekĩraga? Taito nĩ ũrani motivatire ũkĩnjĩra kĩũria, he kĩũria wanjĩrire haha, na by the way reke ngwĩre, he kĩũria wanjũririe atĩrĩrĩ, thaa ici ũngĩthiĩ na kũu ũcemanie na mũndũ, tondũ rĩngĩ nĩ ũkĩonagwo gũkũ mĩtambo-inĩ, ũthiĩ ũcemanie, ũthiĩ wone ta rĩu ona tuge thiĩ handũ mũkawa, nyone President Ruto e harĩa, nyambie gũthiĩ kũgiana na bodyguard ciake hau ndĩna mabuta matarũku gũkũ, na ithuĩ to kũingatwo no ndĩna thuti. Another thing wandirikanirie baba. Baba ikaraga ũguo rĩu official. Nĩ ngũkwĩra. Ĩĩ. Na nĩ acio angĩ nĩ mekũigua ũiru. Tondũ we priest nyamũ ĩyo mũthĩgi wa baba wanyu rĩ, nĩwe wĩnaguo. Ai. Angĩ mathiaga kũ, nĩ megũthianga maya angĩ. Kambũri nĩ wanyu. Ĩĩ. Atũraga kũ? Kombũĩ. Kambũri. Arĩ o kuo. Kambũri nĩ ndĩmwendete. Arĩ o kuo, arĩ o kuo. Nĩ ahingire studio kana eko? Arĩ o kuo. Ndakĩingĩrire biacara ingĩ, ndagĩtongete mũno. Nĩ ndakwĩra atĩrĩrĩ, hau nĩho tũrĩ. Nĩguo. Onyite raini ĩrĩa yo. Amen. Niĩ rĩ, ndiarĩ ngwarĩrio tuĩke kĩ. Nĩguo. Niĩ harĩa thiaga mũhunjia, nona ngari ndĩ nayo Mazda haha, gũtirĩ mũndũ ũrahĩtũkaga na Mazda gwitũ Eastland kwa Moroku na Akayore. Nĩguo. Kwanja ndune. Aya ya ndithũrũ. Watu wa manja kari hii ngari ni gani, na ngari ni mzuri. Ngari ni mzuri. Mũndũ ũngĩ akĩgũra tayo wa bamĩrĩ citũ nĩ wakwa wa mũtumia, tũgĩcemania rĩmwe na Ikuru, akĩnjĩra atĩrĩrĩ, "Ndũng'ũ, na nĩ ũkũtũhe no nginya twehanĩrĩre. Tirĩ hingo tũngĩkorwo bamĩrĩ-inĩ ĩmwe twĩna ngari igĩrĩ ndune." Nĩguo. Na we nĩwe ũragũrire, arangora. Nĩ yagũthire gathĩ kĩngĩ ka bara ici ciĩ gũkũ, agũthire no tũhiga tũtũ tũigagwo bara nĩ karũndi kaomũ. Agũthire kahiga kau, agĩthiĩ kũgĩra mũtumia wake kũndũ. What? Ndarĩ ahota kũmĩũkĩria, arera ũ rĩu ũmũthĩ ũyũ. Niĩ njugaga nao ngoca wengine wanabuata. Komoroku ũngĩthiĩ, Mazda iria ciĩkuo, niĩ ndongoragia andũ mageka atĩa? Magabuata. Nona wabici ĩno, nĩ kũrĩ andũ matarokaga gũkũ. Nĩ ũkũmona. Amen. Mauga, "Ĩ mũthuri ũyũ kangĩruta ũira ũyũ angĩre na nĩ niĩ njũĩ kaine kũu tene, tiga ũiru, ũka ũrute ũira tũthiĩ." Tũthiĩte niĩ ti mũtĩ ndĩ naguo mũhunjia. Ikinya kĩu rĩu kinyũkia. Amen. Tondũ kĩu nĩwe ũndũ ũcio nĩwe Ngai ĩkĩrĩte kĩ thĩinĩ waku, na no ũheo mwana akorwo na ũtonga mũingĩ mũno na ndũmenye. Ũkĩmũrera ũgakorwo ũtonga nĩ wĩkire atĩa. Baba wanyu angĩkorwo atũraga na thuti rĩ, we ũrarega gwĩkĩra ũrĩ taũ. Nĩ rĩu ndĩrakĩona no ũthuri. No rĩu rĩ, reke ngũrie kĩũria, kuma anjĩrĩria gwĩkĩra nĩ wona tofauti na tene? Ona ndĩrakĩona comment gũkũ. Ona tigana na comment, gũkũ bara ũracemania na andũ. Ona waingĩra mũkawa-inĩ, waingĩra ikara handũ Ũkũhe ũguo. gagĩtĩo. Alafu Ona he handũ ndĩrathire obici-inĩ, we, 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 we. Mũndũ ũmwe arani notice. Ndathire ndie ũguo nyingĩrĩte. Rĩu Ũrona ũrĩa wĩkĩrĩte. Rĩu rĩ, niĩ rĩ, tigwĩtĩa nderirwo ndũkanũme nyũmba ũtarĩ thuti. Nĩ Saturday no rĩo njagĩrĩirwo gũthiĩ tarĩ thuti. Rĩu nĩ ndĩmĩkĩraga no ngaga gwĩkĩra tai, no ndirwo ndũkanaume nyũmba. Rĩu rĩ, mũndũ agĩtuo priest nĩ Ngai kwao rĩ, nĩ arehagĩrwo andũ a kũmũkĩria ikĩro rĩrĩkũ? Nĩ kĩu kĩngĩ. Nĩ ndĩraria ũguo tondũ nĩ ndĩrenda studio ĩno rĩ, ĩno mũndũ oka thaa 8, ndirĩ wĩra ũngĩ ĩrarutĩrwo. Nĩguo. Ngai akũhe ũtonga Amen. wa kuoya ĩno ĩngĩ. Student ithiĩ kũ? Kũrĩa. Tondũ ĩno nduonete nginya ũrĩkĩra live. Very true. Nginya We ũrĩkĩra are heading kĩ there. Don't joke. Wa kerĩ, mũhunjia, ndũkanaigue ruo ũkĩgũra, ũkĩruta, ũkĩgũra kĩndũ nĩ ũndũ wa Mwathani. The best of it, niĩ macini iria hunjagia nacio, ndĩga speaker kamwe kaigana ũguo, kahiana itumbĩ, kaumaga 60,000. Ndĩtũna. Ei, kau nĩ ũkuoya kamwe mũhuko. Ndingĩgeria ngũtware nduka-inĩ kũrĩa ndetirio ũkagũre. Kau rĩrĩa ngakona ngari-inĩ. Nona kaigana atĩa? Kahiana itumbĩ ũguo. Kamwe nĩ 20,000 ĩyo. Karĩa gakoragwo kahana kĩrendio ũguo. Nĩ ti karendi, nĩ kangire. Ndauga karĩa kahana kĩrendio. Kahuana nĩ ta itumbĩ. Speaker ĩ haha, nĩ ta ũtinie itumbĩ ũguo, nona nyamũ ĩyo tuma nayo, ũtinie nuthu, wĩkĩre speaker hau. Nona ndũrũgamagia itũra ũguo twĩtũna. Andũ makoria ito nĩ speaker irĩkũ? Kana kana nuthu ga sturu ĩno. Nĩ kũ invest na wĩra wa Haya, Ngai. Generator rĩ, nĩ ũndũ wa kũnegenaga rĩ, ngĩmenya ngĩcaria Nairobi ngĩaga. Ũkĩgũrĩra Mũndũ silent. ũikaraga UK rĩ, ngĩmwĩra ngũrĩra generator silent, yahũthĩrire 140,000. Ndũkanaigue hinya ũkĩgũra kĩndũ kagenerator gakoragwo na 4 kV, 3.5 kVA. Ndarĩ gakĩkinya gwakwa gakinyire na 140,000, ndagetirie UK. Rĩu ũkĩgũra, buy the best because of God. Tondũ Ngai ũcio ũratungatĩra nĩwe ũgeraga gwaku na mbahaca agatiga amĩikia. Ũkoragia kũrathire atĩa. Second, wagĩtuo priest, ũmenye mamũraka wĩ namo, nawe he mũtũrĩre Ngai arenda wĩke atĩa. Ũcenjie. Tondũ o kĩu ũhetwo no gĩkũrehere hathara. Eh, Ĩni. Ngai arondeithia. Eh? Ũngĩkĩrumwo nĩ mwana wa sister yaku mũhũre rũhĩ. Etianga ona to rũhĩ ona no ndĩmũtigĩre kĩrumi. Wake. Yeah. Wamũtumĩra gĩake. Rĩu nĩwona rĩu hau nĩtuoka rĩu. Ũguo njagĩrĩirwo gũtigana nake. Wacha kabisa. Nona igo. Igo nĩ nyoni ĩmwe bani. Na ũngĩrora mitandao-inĩ nĩwonaga. Igo hangĩũka kĩgogo gĩũke na haha gĩtinde gĩkĩmĩthumbũra. Ta menya igo ona ndĩhũraga. Ĩikaraga ĩrorete o kũu. Nĩguo. Nĩkĩ nĩkĩ nĩ wana ũrĩkũ wĩnaguo hau kĩgogo na nĩ kĩgogo ona gĩũkaga gĩkamĩgũtha na ndĩ no mũtwe weheragia ndĩngĩ ona ndĩngĩrũa nakĩo. Nĩguo. Nĩ gũthiĩ twĩkĩte atĩa? Tũthiĩte. Ĩĩ, rĩu wabici ĩno nĩ ĩroka andũ matiĩkĩte atĩa? Matiũkĩte. Nĩ ĩroka andũ na matiũkĩte. Amen. Ĩĩ, na moke. Nĩguo. Ti no we ona Tatu City no ũkorwo wĩna nyũmba nene. Amen. Niĩ njũĩ Ngai nĩ ekuo. Nĩguo. Na niĩ nĩ njũĩ Ngai nĩ ekaga maũndũ manene. Ũndũ ũrĩa ũtekĩtwo rĩ, arabu harĩ kaũndũ Ngai areka, nĩ arabundithia andũ arĩa twĩ nao ihinda rĩrĩ practical. Nĩguo. Ũgakora mũndũ ahinyĩrĩirio ũmwe ũgacoka ũkanjia gũkĩra kahora. Na harĩ ihoya rĩahoirwo nĩ baba wanyu, rĩtũraga rĩrutaga wĩra gwaku. We uga baba wanyu atũraga na thuti. Rĩu ikinyĩra ikinya rĩrĩkũ? Rĩu. Angĩ nĩ mekũgeria gũkũhũra ĩ. No matikũhota. Na harĩ ũndũ ũmwe ingĩkwĩra. Ũkĩendia property ũingĩre thĩinĩ wa Ngai mũno. Ĩĩ nĩguo. Property rĩ, nĩ irĩ kamagerio keho ĩ. Gatarĩ kega. Na rĩu Ngai agũteithia ũkĩruta rĩ, ũgakorwo wĩ thĩinĩ wa Ngai mũno tondũ property nĩ ireheire andũ anene mathĩna. Nĩguo nĩguo. Ĩĩ, ũgakoraga mũndũ arĩ mũnene na nĩ ekire atĩa? Nĩ atururire. Tondũ indo icio mũrandiru nacio rĩ, andũ marehaga indo kũrĩ inyuĩ marutĩte magongona. Ũguo niĩ ngĩoya mbeca ciakwa ngũne, nĩ ndĩcigĩte mbere ya Ngai na ngacokia ngatho. Ngĩmenyaga mũndũ ũcio nda trust rĩ, nĩ ndĩmũtrustĩte. Na nĩwe mũhunjia. Andũ a Kiambu matangĩrutĩra tĩri wa Kiambu igongona rĩ, nĩ mũrume. Oh. Kiambu. Na nĩ Kenyatta watũmire. Tondũ Kenyatta nĩ athũire ndũrĩrĩ ici ingĩ cia andũ mũno. Na ndiũĩ mũrauga Moi nĩ Ruto nĩ arumanie. Nĩũĩ Kenyatta nĩ etanaga tũnyamũ twĩho nginya mũka akamwĩtaga mbere ya andũ. Nĩ kĩrĩko kĩrĩkũ Kenyatta atangĩarekirie? Atigire athũkia Kiambu ũguo wega. Na ta wa macira maingĩ ma mĩgũnda ũnjĩre maingĩ maingĩhĩire. Kiambu. Central. Nĩkĩ? Tondũ harĩ ũndũ watigire wahandwo nĩ the first president of this nation. Na andũ aya meĩtaga nĩ moĩ rĩ, nĩ magĩrĩire kũrutĩra tĩri ũcio igongona nĩgetha wĩke atĩa? Wĩtĩkĩrĩke. Ti njohi kana kĩama kĩama. Nĩ andũ maingĩre ũguo makĩmenyaga njĩra ĩrĩa magereire nĩgetha tĩri wa Kiambu ũgũrwo. No nĩ mũndũ ũratharirie thukuru ng'ima haha atĩ nĩ arenda gwaka institution. Nĩ anjĩrĩirie. Harĩ na njiguire harĩ ũngĩ ũraugire kwaragio gĩkũyũ bunge tondũ nĩgetha gĩkũyũ kĩoneke ta kĩrĩ. Yani wa ũingĩraga central wanjĩria gwĩka maũndũ Kiambu especially ũkahiana ta tarĩ harĩ kaũndũ karakũnyita. Kenyatta nĩwe wathũkirie tĩri ũrĩkũ? Nĩguo. Na niĩ ũrĩa ũgũthahũrwo rĩ, niĩ ndirĩ ho, niĩ ndĩ wa Nyĩrĩ na Kĩnangobu. Nĩguo. God bless you. Amen. Evangelist Martin Ndung'u. Na nĩ ndamũhoera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũndũ wothe wandĩkĩte message thĩinĩ wa thimũ ĩno, tondũ ndĩ nacio ta 4,000 thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, o mũndũ ndamwĩtĩria mũraika gwake. Ũndũ ũcio ũrenda Ngai nĩ ekũhingia na araika acio ndetia kũrĩ inyuĩ. Makĩria ya 4,000 Ngai araika matũme kũrĩ mũndũ wothe wanahũrĩra thimũ, mũndũ wothe wanandĩka message thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na wakorwo wĩ mũrwaru, twahoya nawe ĩtĩkia. Na Ngai amwende, amuonekere. Ona ndiũĩ ũrĩa twauga. Nĩguo. Na tũninĩte ndagĩka cigana. Evangelist Martin Ndung'u 0721 735 498. Wabici yakwa ĩ Kasarani, stage ĩtagwo ya maternity, Radiant Maternity. Hau he nyũmba nene ĩtagwo Contour Business Center. Ũririkane kĩu ũgĩũka. Nakuo gwa Saimo, wakinya bypass ya Ruiru, woe njĩra ta ũrathiĩ Tatu City, ngari cia gũthiĩ Kiambu wauma hau. Nĩ ũkũigua nĩ tũmatatũ twĩho. Mwetaga atĩa haha kona-inĩ prison haha? OJ. Waigua OJ nĩgetha ũke gwa Saimo K. Ũgũthiĩ ũguo na bara ũthiĩ ta ũrathiĩ na Tatu City. He kabara ka mũico ka left gatonyete. Ũtonye na gacĩra kau, ũkwambata hau mita cigana ũna mũke gũkũ. Nĩ mũratinda mũkĩũria gwa Saimo mũno nĩkũ? Ona He handũ kũria andũ thĩinĩ. nduthi arĩa harĩa ũnjĩ ndigwĩciria he mũndũ ũtoĩ gũkũ. Rĩu nĩ nĩ arĩa ageni me mitandao-inĩ tondũ nĩ maroria gwa Simon Ĩĩ, nĩkũ. Nĩguo. No ũcio ũraugire ndangĩohera ithe na nyina, mwĩre oke arute wĩra gũkũ. Thank you. Ngai amũrathime mũno na Ngai akũrathime mũno, evangelist. Yes. Niĩ ndiendaga kwaria mũno twĩ haha rĩngĩ tondũ no tũgũkĩaria tuma na haha nja. Ũngĩkenda kũnyita evangelist, ĩyo nĩyo namba yake ya thimũ. Wenda gũcera wobici, rĩu nĩ akĩmũhingũrĩra wobici-inĩ. Na wakĩrigwo nĩ direction, no kũhũra na ũrĩrĩrie. Yes, na mũno no mũrie Simon tondũ niĩ rĩngĩ nĩ ngũkorwo ndĩ na thimũ ta 40. No problem, niĩ wahũrĩra nĩ ngũgũtarĩria wega. Tondũ rĩu nĩ ũrakora wĩra ũcio nĩ ũrathiĩ ũkaingĩha. Nĩguo. Thank you. Tuge Ngai amũrathime na amwĩke wega. Tunawapenda sana, asanteni sana, thank you. Hello guys, how are you doing? I hope you're doing good. Muthenya wa muthi ndina undu mwega muno ndamurehera guku ma followers makwa na ma fans makwa, uhoro wigie broti ndi nacio ci mwena wa Eastern Bypass, na ni broti ci handu hega muno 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 muno. Kuma barabara-inĩ ĩrĩa main ya Eastern Bypass ũkũingĩra kilomita 1, na ona barabara ĩyo ya kũingĩra nĩ ya rami, ũguo handũ harĩa ũgũkorwo ũgĩkinya maram nĩ handũ hanini mũno mũno mũno. Ĩ handũ hetagwo Karũgũrũ. Wĩ Karũgũrũ, ũngĩũria Karũgũrũ kuma harĩa rami-inĩ, ũkũingĩra o kĩndũ kilomita 1, ũkorwo ũkinyĩte broti-inĩ ici. Nĩ broti cia 50 by 100, na ndĩrĩ ona broti igĩrĩ peke yake. Broti ici ndĩrakwenderia thogora wa ciringi mirioni 5 o broti. Na handũ haha, kũringana na ũrĩa ũrahona, tondũ nĩ njũĩ nĩ ũrona mbica, nĩ handũ hakũrĩte na njĩra nene mũno mũno mũno. Nĩ handũ haikaraga itonga, nĩ handũ haikaraga atongoria, nĩ handũ haikaraga maceleb. Nĩ handũ hega mũno ũngĩgũra na wake mũciĩ waku. Na ona ũngiuga atĩ nĩ ũkwenda gwaka apartment, no wake, tondũ nĩ ndĩrona apartment iria ciakagwo gũkũ nĩ cia gĩkĩro kĩa igũrũ mũno mũno. Na nĩ ndageria kũũrĩrĩria, ndaigua atĩ thogora ũrĩa apartment cirĩhagwo gũkũ, okorwo nĩ ta two bedroom, ndaigua cirarĩhio ngiri 40, ngiri 50. Ũguo nĩ handũ ũngĩũka, hihi ona wenda kũ invest na mwena ũcio, no invest. Ũngĩenda gwaka tũnyũmba twa kwendia, no wake na wendie, na wendie bei njega mũno na ũcokie mbeca ciaku. Ũngĩenda gwaka tũnyũmba twa gũkomborithia, ta rĩu ũrĩa mũndũ akaga tũ bungalow, tũ compound ũkomborithagia, no wĩke ũguo. Haha ti gũte ona hanini, eroreri akwa kana arata akwa. Ũndũ ũngĩ mwega mũno wĩgiĩ cia ici igĩrĩ ndĩ nacio nĩ atĩ cikomeire barabara ĩno. Nĩ barabara mũrona haha ũguo, ciĩ haha barabara-inĩ. Kũndũ gũkũ maũndũ marĩa mekuo nĩ maingĩ mũno. Gũkũ kwĩna mathukuru, nĩ ndĩrona thukuru ĩtagwo Lakewood haha ũguo, nĩ ndĩrona ĩngĩ ĩtagwo Royal Brain. Ũguo okorwo wĩna mwana waku wĩ thukuru na ũrenda gwaka mũciĩ wa gũikara, mathukuru me haha hakuhĩ. Mabengi maihũire gũkũ. Ngĩũka nĩ ndona bengi ta KCB, Equity Bank, nĩ ndona Cooperative, nĩ ndona mabengi maingĩ mũno. Okorwo nĩ ma petrol station maihũire gũkũ. Gũkũ ona wahũta, mamĩkawa marĩa me gũkũ nĩ maingĩ. Nĩ ndĩrona KFC, nĩ ndĩrona Chicken Inn cirĩ o gũkũ. Wenda kũnyua kahũa, Art Cafe. Ũngĩbatara gwĩkaga shopping gaku, ma supermarket me gũkũ. Gũkũ nĩ ndona Naivas, Quickmart, kwanza nĩ ndona kwĩna igĩrĩ. Yani ũngĩenda handũ hega ha gũikara, handũ classic, ti hangĩ nĩ haha. Rĩu ũndũ ũrĩa ũgwĩka no kũhũrĩra namba ĩno ya thimũ, 0724 33 3313, 0724 33 3313, nigetha twaranĩrie nawe. Ndakwĩra asking price nĩ ciringi mirioni 5 per plot, no ũngĩkĩhũrĩra hihi no tũmenye ũrĩa tũngĩaria. Plot ici ciĩna ready title deed, ũguo wagũra ni ready transfer. Wenda kwambĩrĩria mwaka waku, wambĩrĩrie hau hau. Mwĩ karibu sana, hũra namba ĩyo ya thimũ, 0724 33 3313. Karibuni sana. Ndoka ndĩna ũhoro mwega mũno mũno wa broti ndĩ nacio kũrĩa mwena wa Gĩtengera. Broti ciĩ handũ hega mũno, in a gated community, in a controlled area. Na broti ci harĩa cirĩ no kilomita 1 kuma Nairobi na Manga Road, the main road, o kilomita 1 tu. Ũguo kuma Gĩtengera town ti handũ hanene. Ũguo we wĩ hau, hihi ũngĩenda gũsettle family yaku, angĩkorwo nĩ wendaga gwaka handũ kamũciĩ, handũ hega, handũ ũngĩsettle family yaku, handũ ũngĩikara wega, ka estate controlled gathaka we gwa itonga, ihinda ti rĩngĩ nĩ rĩrĩ. Ndĩna broti cia 100 by 100, quarter an acre, na ndĩrakwenderia ciringi mirioni 5 asking price. Asking price nĩ kuga atĩ no ũhũrĩre na twarie o hanini tũmenye kĩrĩa ingĩkũrengera. Na kũrĩa Gĩtengera nĩ ndĩronire nĩ gũkũrĩte mũno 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 mũno, tondũ actually gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ nakĩo. Kwĩna mathibitarĩ maingĩ mũno, kwĩna mabengi, bengi gũtirĩ bengi gũtarĩ, ma supermarket mekuo, mathukuru mekuo, ma college mekuo. Ũguo nĩ kũndũ ũngĩthiĩ no settle immediately na wĩ Gĩtengera, ona ndũrĩ na bata wa gũthiĩ Nairobi kana gũthiĩ kũndũ kũngĩ gwĩka maũndũ maku, tondũ maũndũ mothe me kũrĩa. Broti ici ndakwĩra nĩ ciringi mirioni 5 peke yake, na ndakwĩra kuma barabara-inĩ. Main, Nairobi na Manga Road no kilomita ĩmwe. Handũ harĩa cirĩ nĩ handũ hakũrĩte mũno, ũguo nĩ kuga hena thitima, kwĩna maĩ, indo iria ciothe cibataranagia kwĩna cio. Mĩkawa ĩrĩa ĩ kũrĩa nĩ mĩkawa mĩega, ũngĩthiaga ma gardens, ũngĩthiaga ũkahorera na family yaku. Nyũmba iria cirakwo kũndũ kũrĩa nĩ nyũmba cia kifahari. Nĩ njũĩ nĩ ũkuonio mbica icio ciothe hau. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria, hũrĩra na namba ĩno ya thimũ 0724 333313, 0724 333313, nĩgetha twarĩrĩrie tũmenye ũrĩa ũngĩthiĩ kuona mburoti icio na wĩgĩre na handũ haku, handũ ũngĩsettle family yaku. Kitengela Milimani Estate, mko karibu sana, asanteni sana.